wothe wena kirikiro no uri kiambiriria noro mukinyirio hau gogo kurakete andu acio atatu makijuria kive enaku na kuojera-ini nitoingagira. Hiyo makosa imekuja imegharimu maisha yangu gerezani. Saizi na sukuma kifungo cha life sentence. Muda yenye nitapoteza hapa sitaweza kurikava hiyo muda nikienda hapo nje. Gukorwo wi guku njera wina mahitia ona gutuika na muthuri uri na mahiti. Ni o muthenya wa kiumia thutha wa mohoro ma thaa 3 cia utuku na waria me wathe metikitie no marute wira taria matare na wathe. Maitho timo kuhota, maguru timo kuhota, moko timo kuhota, meciria ni mo kuhota. Igihoya mundu othe ina disability kana wina mundu ina disability amurute na nja onekane. Othe twaraniria nao moigaga wathe ti kwiremwo. Njetago Simon Kibe. Shesheni ya Inoro TV. Yes, good morning Kamau. Good morning. Kwero atero chini. Wotiri na kauru. Noigwa mtoto wa mhadhiri. Mtoto wa ni mhadhiri. Tega mhadhiri ando nimekuligwa ndelwa ni Bukayo Saka. Ni mhadhiri. Mhadhiri. Mtoto wa mhadhiri. Araga Jeep on the move. Guys on air. Onada na good morning. It is Kamau and Gidenji. Yeah. Yes. Na good morning. Yeah. Yes. Good morning Joroge. Good morning Kamau. And how good morning, Masengero. Good morning. Yes. How are you doing? We are good. How was Ohana tia Kamau. Ni Kamau dali na uru. Rugongo rwanyu rukianda kianyu. Kianda gitu githayo. Yes. Wito kwena thayo. No kwena ciuria nyingi tureyuria. Did they have to die? Nitugukinya ho nitukuria. No riri Kamau. Ngai ni mwega. Hende ciothe. Na hindi ciothe. Ngai ni mwega ithuĩ nĩ ithuĩ tucenjagia. God is good. All the time. And all the time Kamau. God is good. Mungu ni mwema. Kila wakati. Na kila wakati. Mungu ni mwema na natarajia hata kwenu huko juu milimani mnasema hivyo. Ndonyo mweka rugongo na ithuĩ kianda. Rugongo rwanyu rwĩ thayo. No heho kuri na ciuria nyingi gwa wanjira. Yeah. Na kuri mundu raturia githinji muraiga Ngai ni mwega na mwana wakwa ndariho. Ngai ni mwega. Githinji muraiga Ngai ni mwega na ithuĩ biacara tutirwira tuizete kuma mande. Ngai ni mwega. Githinji muraiga ni kwega na tutiramenya rucio gugake atia. Ngai ni mwega no kuhete umuthi. Ngai ni mwega no kuhete biacara iyo. Ngai ni mwega no kuhete mwana ucio. Ngai ndoragio ciuria. Amuno umuria ciuria kuri ukaunjuriria hakuhe. Ngai akoragwo mwega hindi ciothe Njoroge. Gwikieha, gwigikeno, gwifuthi, kwengaragu, kwirocine, kuri hwaine, Ngai akoragwo mwega na Ngai ndoragio kiuria. Thimo ithatatu kamuhariga 12 ikoiga mundu wa mucene na mwaganu acangacangaga akiaragia muhuhu. Cokera mundu wa mucene na mwaganu acangacangaga akiaragia muhuhu. Mundu wa mucene na mwaganu acangacangaga akiaragia muhuhu. Haya, thimo ithatatu kamuhariga 12. Mucene niki? Ni gossip. Mucene ni Mucene ni kwaria ndeto ciene. Mucene ni ndego kwaja kwena muhahi na muhuhu. Etigo ndenda turania mucene niki? Kana mucene ni kwaria ndeto ci ciama kana itari ciama ni mucene ni guceneneka. Ucio ongemuona ri ucio acio ambatereire na ndio mucene niguo wacokire hana tawa weko Pro Max atiruo kiwaria social media ni ndonekaga we mucene wonekaga tele information tondu kugangania mendogo na ngania ri ucio ni mucene muhuhu ni propaganda muhuhu ni ndeto itari njikire mukono na ni ndeto cia kwendia guoya taru njuka nguria Njoroge ha ndona ritwa riaku ndariona kwa hichi ya masi ndona ritwa riaku
ucio ni muhuhu koja majagia koka kuria tiriri karige kana jarekire wa meki karige kana jarekire keshume nene koja ungekaigwa mundu ekura keshume nene ucio ni muhuhu koguo kirikanio kiratwira kugerera thimo ithathatũ kamuhari ga 12 ati mundu wa mucene na mwaganu acanga gucanga ni gwika atia ni kwaga gikindirio ni gufurera gufurereka uguo guterereka kurereteka ngara Westland Parklands Keno Eku na kuguo therathi akiaragia ndeto itari na uma tene kwari gucanga umuthi akoragwo kiria akoragwo woline ya githinji woline ya Kamau riu namnyeru woro ni atikire tari na ni de Facebook era manager ne kata governor 048 haya riu egwa kata egwa githinji egwa njeru koguo therathi akihoyaga ine na kuguria katini mwekuo one hodi ni muiguite wakangethe ne ucokirio wega wakangethe wekuo acokete ageka atiriri thimu yake ina subscription ya andore makwa ya mucene tonde gicanga thie kuria riri mathi yake mekiama makoragwo andu amucenene kwa andu amuhuhu na ni twerwo mathia makiheanaga muhuhu macangaga gucanga ndu ni kwa gukindiria nona ngukure tindaga ikiuro uguo kwa nganga ona we hau na ni mahorithanagia andu tatumirwo ni Zack Maina Naivasha iria yatwira ati mundu wa mucene na ni thimo ithathatũ kamuhari ga 12 mundu wa mucene na mwaganu acangaga akiaragia muhuhu mwathani arathime ciugo cia ketheru na rio ritwa ria kiria muria ritwa rigocagwo tene na tene amen nigutuike guo those we lost did they have to die andu a civil society maratwira atiriri gukwitia andu 53 gathetia gukwitia andu 53 no aria makwete guku Nairobi ni 30 Nairobi niyo ekwete Bolitanda nikuo andu ingi moragitwo to ni kuragwo mageka mururungano-ini na turakirwo maandamano no ni marari makue andu aya kiuria kingi Benson Bithi wa miaka 29 iyo wa miaka iyo leto Austin Makoha wa miaka 17 a very young high school high school Makoha Evans Kitaru 21 years old no na riu tutira ona tutigire kugorora miaka na Kamau oyo wa miaka 19 ona tutigire kurora miaka tondu kana ni mukuru kana ni munini guti mundu agirire gukua nobody should die kuringana haria tukinyite hindi ya mau andu ngine makuire gutiari na horo wa andu kwimenya na kumenya ati muoyo wa mundu wi fatai hindi ya kuya 1932 andu ni makuire no rutha ici andu ni moya atiriri ginya muthigari uria wi wirari ni oya atiriri muoyo wa mundu wina fata na ukira kirarwirwo did they have that's a question to die riu ndiraigua thoni ngitangatha hati kwina aciari matarakoma matari marona toro distraught parents mundu ginya ndari na thayo na relatives magithie thibitari mwenere kigucaria mundu mena mwihoko ati megukora na ndi ni kurathwa rarathirwo ti mukuo no makerwa atiriri and finally to the mortuaries where they found the bodies of their loved ones he muciari urathire kuria thibitari kurora mwana arero ritwa riu ritire guku ritwa riu risete mortuary ujire ruo na kieha kiria kirana na muciari ucio arathi arero ritwa ria mwana ucio ritire guku rikuna now the question is did they have to die haya igoti ni riraugire hatie na thina gukona jeshi mefara biraro KDF mateithiririe borithi ni undu wa thayo niguo ratumire igoti riuge jeshi igire bara aikoro moka gutigukua mundu ni moke haya hena kindu kingi arimu aria twanegenete ni maracokirio wira ndihurira ruhi na wihurira ruhi Njoroge amu ucio ni wira witu no riu kauga tingekirwo kiria kuria ndeto itwaragwo no haha ni twanegena ni twamatetera na ni maandikwo ni macokio he arimu 742 a junior secondary marafutitwo wira tondu ni magomire magitia haki yao ya maandikwo ma permanent and pension tukimatetera haha ni kuririkana kugoma gutiari mahitia na tukiuga macokio wira riu ni maracokirio no icio kama undangicokirio ngatho na cio ndeto they will be rehired soon their employer said yesterday not soon now na tiga ni haria ngathiti tenda kuga
thutha wa Inoro rucini kwaria. Yes, we need to make the right noise. Aya nä ithuä twatåma macokio wä ra andå 700 ma 42. Mutino uria woragire gavana wa tene wa kuria kundu gwitwo Nyeri witagwo Wahome Gakuru. Kana Wahome Gakuru ni nda muririkana gavana Wahome Gakuru akorirwe gavana thiko 77 tu. Kuratikire igoti ni kurekagwo thuthuria niki kioragire gavana ucio na gukerwo maundu maingi no kuratika ati ngari gekio kia gavana keimanire na ngari gutwarwo na thimidi gananie speeding. Ndereba reckless. Ni ndereba wagire kihariro na gitengeria ngari yo gutwara thimidi ire yage itagirire na kwiriire haria eneha ni keno kana ni tukite keno utanakinya thika utanakinya Makenji ndeciria ni raini iyo no kaga guku okaga Kimuri okaga tabarira ya Kimuri. Yes, Governor Wahome Gakuru wa kuria Nyeri atu ari governor thiko 77 tu agicoka kunyigia na mutino ucio na agitutiga. The military question gatheti ya The Standard turekie nigetha ututhomere mohoro rikiuria kira kiroragio ni kiracokirio ni jaji ni kuroragia atiriri mekurikio atia maroka town gwika atia na maandamano ni manyiha ira gutira na andu uria kwari ngwicira no na president ndi areheririe bill ri uria kwari Tuesday tigo kurarira twaritie mairia iho tondu riu ri maandamano marare ma kuregana na bill financial bill ni reheririo etiguo maandamano maya mangi ni makinjuria tu na ndenyihitie muno. Haya nitoke gatheti ya Business Daily, the last word page ya mwisho. Mudoyo wa Brazil na ni mwandiki etagwo Paulo Coelho. Coelho aroiga atia? Paulo Coelho arauga atiriri thindi cenjagio niwe gutuonia muhiano na kana muhiano waku no ti meciria maku, ti opinion, ti woni waku. The world is changed by your example, not by your opinion. Opinion yaku ndingicenjia thi no ngituonia uria turumirire uria wikaga thi no icenjie. That the world is changed by your example, not by your opinion. Ucio ni mwandiki witagwo Paulo Coelho wa kuma kule bururi wa Brazil. Ni tharia thaa igiri Kamau gukorwo na riri gukona Jane Kiruthi na tukiariria andu aria mena kiagago uhoro wa anxiety hindi no ya mahinda maya kuhana uguo ri kugeria gucokia ngoro citu igie na thayo, uhoro wa kuhe ngoro thayo hindi no kwina kiagago, uhoro wa kunina anxiety, uhoro wa kunina kiguya kiu andu mena kio. Na niä ndä na ageni erä kuma kå rä a gwa kambuni ya Farmhold Martin Kamau na Wanjiko nä megåka nä getha matuä re indo njega ciäkå itigarä ire kå kondå tå ngä githia na tå gå re kanyamå gatarä ka mbeca nyingä. Må ndå å ngä enda gå twarä ria namba itå nä raruta wä ra ya SMS 22488. Ni nä ngå cokeria na mohoro maitå ma ithaa rä rä na harä a hothe å kä rä a tå gå akiguo na harä a YouTube channel itå ya Inoro TV twä live nä getha tå korwo tå kä aranä ria. Karamu kau urahuthira gatira twarana na ikero cia rucini. Wega muno nä ngå cokeria Kamau ndä mwä re tå tirenda kuonania opulence. Reke nyambe thome mohoro maitå na oria maharä na ndä kä two mohoro ithaa rä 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 a thinacara rä twa rä akwa nä Njoroge Wagiriji. Maabithaa a mbirarå mena matonyo mao ma wä ra matharaita na ngari ndito cia mbara muthenya wa ira maratindire makĩriũnga gatagatinĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya kũgacĩrithia ũgitĩri. Abithaa arĩa tũraranĩirie nao maraugire atĩ gĩbarũa kĩa muthenya wa ira kirari kuhura njeki maabithaa a borithi kũngĩkinya handũ maikĩrio kana makĩrio hinya nĩ arũrũngani. Gĩtonga wa Wambui nĩ mwandĩki wa mohoro na nĩwe ũratũmenyeria ici. Kĩharo-inĩ kĩa mathako kĩa Nyayo nĩ kuo maabithaa a mbirarũ arĩa moĩkaine wega ta KDF makwambĩte kambĩ gũkũ makĩharĩria na kuoneka gũtaũkwo ũũ wega nĩ gĩbarũa kĩrĩa kiuma mbere yao gĩa kũng'ethanĩra na arũrũngani. Ona gũtuĩka matigana kwaranĩria na ithuĩ na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe, arĩa twaranĩirie nao matũtarĩirie wĩra wa ũmũthĩ uma kũhũra maabithaa a borithi njeki kũngĩkinyanĩria nĩ makĩrio hinya nĩ arũrũngani nĩguo gwĩthema wanangi wa indo.
Gikundi kia mbere kia maabitha a mbirarũ kĩohire thabarĩ nginyagia kambĩ ya Rang'ata gũkũ magĩtiga arunao kĩharo-inĩ kĩa Nyayo arĩa manjĩrĩirie mũriũngo makĩnyita barabara ya Waiyaki Way gũthiĩ Westland na thutha ũcio gũcoka makinya kambĩ-inĩ ya Kabete gũkũ mekĩrĩte matonyo ma mbara matharaita moko na kuonania hinya wao kũhetũkĩra ngari nditũ na ibarũ igĩtiga amwe a Kenya mamakĩte. Makĩhũthĩra barabara ya Grove maingĩrire gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi na kũrĩa arũrũngani makũng'ethanagĩra na maabitha a borithi. Arũrũngani aya makĩrũgamia mĩhang'o ĩno na kũnyita ũgeni maabitha a mbirarũ na ngemi na ndũhiũ gũkũ makĩinaga nyĩmbo cia kũmatũgĩria. No maabitha aya a mbirarũ matigana gũkuo nĩ mwago ũyũ kuona mathire na mbere na mũngũrũrio wao na gũtigĩra maabitha a kũhĩtana na ngũĩ wĩra wao wa kũng'ethanĩra na arũrũngani. Thutha wa mũriũngo wa maabitha aya a mbirarũ gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi macokire kĩharo-inĩ kĩa mathako kĩa Nyayo mathaa-inĩ ma thaa 9 na gũtiriha mũthenya wao. Ona gatuĩka matina kuruhana na arũrũngani maabitha a mbirarũ arĩa moĩkaine wega ta KDF matinda mũriũngo gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi gũkũ mena matharaita na meharĩirie kũng'ethanĩra na mũndũ o wothe warehe thogothogo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kĩharo-inĩ kĩa Nyayo njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Na nĩ wega mũno Gĩtonga wa Wambui. Igoti nĩ rĩkindĩrĩte itua rĩa thirikari rĩa kũrekereria mbirarũ gũteithĩrĩria maabitha a borithi kũiga thayũ kumana na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Akĩrekereria itua rĩrĩ mũcirithania Lawrence Mugambi athĩte rũhonge rwa ũgitĩri gũcabithia icigo iria magũkorwo makĩiga ũgitĩri ona ihinda rĩrĩa megũkorwo magĩtwarithia na mbere mĩhang'o ĩno mbere ya mathaa 14 mainĩkĩrĩire. Cira wa gũtetia itua rĩa thirikari rĩa gũtũma maabitha a mbirarũ mateithanie kũiga ũgitĩri na maabitha a borithi ũrahandĩtwo igoti-inĩ nĩ kĩama kĩa mawakiri LSK makiuga atĩ thirikari ndĩnahũthĩra mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire gũkinyanĩria itua rĩu. Na iragwatinda nditimũrano hiũ mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi arũrũngani makĩenda gũthiĩ thingira-inĩ wa iregi no mageria na wara wao wothe kũhũthĩra njĩra itiganĩte ũkĩringa ihiga nĩ ũrangĩri wa maabitha a borithi arĩa mararĩ cingĩrĩro-inĩ ciothe cia mũciĩ mũnene wa gũkũ Nairobi. Njenga wa Wambui nĩ mwandĩkĩti wa mohoro na aratindire agĩthiũrũrũkania nao na akaharĩrĩria riboti ĩno. Nĩ nditimũrano ya arũrũngani na maabitha a borithi ĩrĩa yambĩrĩirie barabara ya Moi mũciĩ mũnene wa Nairobi igĩrĩ-inĩ rĩa rũrũngani rĩa gũthiĩ thingira wa iregi magĩe na ihinda inini kuo ĩrĩ ta njĩra ya kuonania ũregani wao kũrĩ thirikari. Maya mothe makĩhanĩka thengia wa President William Ruto gũteanĩria rĩendekithia rĩa watho wa kĩgĩna. Thutha wa macindano na maabitha a borithi arũrũngani aya mekũhũthagĩra njĩra ciothe matikarutũrũrwo mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩra ya gwakia mwaki Victory Ngara. Yume mwe yacio ũndũ ũrĩa ũhotometie mĩhang'o ya ũkui kwa ihinda. Maya magĩthiaga na mbere onjoria mwena wa Ruthuri matindĩte na mĩkwanjo ya kũgitĩra biacara ciao kumana na tũrĩa nĩme tũrĩa tũkoretwo tũkĩoya kanya ka mĩrũrũngano kũiya nduka ciao na arĩa mekũnyitagwo megwĩkoraga haceke mbere ya maneanĩtwo kwĩ maabitha borithi. Na tuga tũtikũinũka na tũgũtiĩ gũcagũra atĩ kana wĩ mũkabirĩru kana wĩ no tugire tũkũnyitana ta kĩndũ kĩmwe na tũgitĩre indo citũ. Mĩte tũtiunoga mbara tũtiuma mbara no nĩ kĩndũ kĩmwe gĩa gũteithĩrĩria kuonia mũndũ ũrĩa ũngĩhana kangĩenda gũgũ approach ndangĩhota gũkũ approach kana gũkũgia onete mũtĩ tondũ ndoĩ kana ũkwamba kũmũgũtha. No rĩu kĩrĩa tũrenda kuona nĩ thirikari ĩkorwo ĩgĩtũrangĩra nĩgetha ngari ikorwo ikĩhota kũinũkia na kĩa na airĩtu aya nini nĩ ũndũ wa indo ciao ikorwo ikĩrangĩrwo na itia kũiywo. Ũcio nĩguo wĩna thĩna mũnene mũno. Ũngĩona nginya mwanake neighbor witũ harĩa Dan chairman witũ haha nĩ arahotire kũiywo M-Pesa yake mbeca imwe nyingĩ mũno. Nĩ mũrũrũngano maabitha borithi matinda makĩruta wĩra wa kũhoreria arũrũngani ũndũ ũmwe na kũgitĩra biacara ciarĩa makoragwo makĩruta wĩra gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Kuona wa kerĩ kiumia gĩkĩ
biacara nyingĩ ciarĩkirie kũiywo indo ciacio gũcũngĩrĩria hathara ya mamirioni ma mbeca. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, ngĩtagwo Jenga Wambui. Nĩ wega mũno Jenga wa Wambui nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Reke twambe tũingĩre tũgĩcokeria nĩ gũkũmenyithia ũrĩa maabitha a borithi marahotire gũthararia mũbango wa ng'ethanĩri arĩa marendaga marendekithagia watho mwerũ wa kĩgĩna na arĩa mararutĩte mũkana wa kũrũrũngana nginyagia thingira-inĩ wa iregi. Icio tũgũcokereria nacio na tũkũheo nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Wairũ wa Nyambura. Reke twambe tũingĩre. Ihinda rĩa kĩambĩrĩria kĩerũ 1 2 3 4 na ti kĩambĩrĩria kĩerũ atĩ tondũ tũtikoretwo twĩ hamwe nawe ageni aitũ ndamugeithia mũrĩega no nĩ kĩambĩrĩria kĩerũ gĩa gũcenjia maũndũ marĩa we ta rĩu no atuonie movement ya blood circulation ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrorera kahinda-inĩ kau ka mĩaka 9 tũkoretwo hamwe nawe. High blood pressure na higo nĩ itwaranaga mũno. Joint yo yothe mwĩrĩ-inĩ waku nĩ important mũno. Maũndũ maya nĩ megiĩ mĩrĩre mĩega, kũnogora mĩĩrĩ itũ, ona mawĩra maku marĩa we ũkoretwo ũgĩtũhe morĩa tabarĩra ya ndũria ndagĩtarĩ ĩragũteithia. Mwambĩrĩrio nginya gatano tũkoragwo nawe thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 1 tũgacoka tũgagũcokera tabarĩra ĩno nĩgetha we ũgĩe na kĩrĩra gĩkindĩrĩku kĩgemaine na ũgima mwega waku wa mwĩrĩ ũrĩa tugaga nĩ kĩrathimo. No wone muthuri no ambie kwipondoa gwakwa no ipondoa go thiini wa thi haria ciiruru ihindaga hitho kaga gucera no ndaigwa inegene uka gucera ndi warika riaku kamuringanike koguo uyu niwe mwanyitanire nake nayo mihehu ikanyitirira rugano ino ni nda ya makwei onori ucio winaguo muru wa nyukwa ni eguka wirorere mithako ya gucanjamura ngoro ya Central Cinema abonyite kiheo giki kariro amwe wao o muthenya thiini wa Inooro TV. Mwiroreri wa Inooro TV ndera kumunyita ugeni na muno muno arumiriri na mashabiki a Thuthĩra Ngoro. Aingĩ nĩmakoretwo makĩũria kaĩ twathire kũ kĩo tũracokereria tabarĩra itũ ĩnene na njega makĩria. Gũkũ tũgũkorwo tũkĩkũthuthĩra ngoro na nyĩmbo cia country music. Iria cigũkorwo cikĩthuthĩra ngoro yaku o hamwe na aini ngũthi ngũthi. Don't you come back no more, no more, no more, no more. Tena gikaro kieru na uthio mweru. Hit the road, Jack. Don't you come back no more, no more. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Maabitha a borithi nĩ marahotire gũthararia mũbango wa ang'ethanĩri a mendekithia ma watho mwerũ wa kĩgĩna arĩa mararutĩte mũkana wa kũrũrũngana nginyagia thingira-inĩ wa iregi kũrutũrũra President William Ruto kuma gĩturwa-inĩ gĩake. Ũnyitanĩri wa honge cia ũgitĩri nĩ ũrateithĩrĩirie kũgirĩrĩria ũthũkangia wa mbunge, rũhonge rwa igoti ũndũ ũmwe na ofici cia bata cia thirikari iria cikoragwo gatagatĩ-inĩ ka mũciĩ mũnene. Wairũ wa Nyambura nĩ mwandĩki wa mohoro na arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Utuko wa muthenya wa gatano gikaro-inĩ kĩharĩrĩirio rũrenda-inĩ rwa X niho amwe a andũ arĩa mearũmĩrĩri aingĩ marambĩrĩirie kũgũagũa itanya-inĩ rĩa mũrũrũngano wa aramithi ũrĩa ũraharagĩrio na itanya rĩa kwambĩka thabarĩ nginya thingira-inĩ wa iregi kũrutũrũra President William Ruto. Aregania mũrũrũngano ũyũ maroiga President arakoretwo ateyanĩria mũbango wa gwĩkĩra kĩrore watho mwerũ wa kĩgĩna ũrĩa watũmĩte andũ mathiĩ barabara-inĩ, noguo hatirarĩ na bata wa gũthingithia ũhotani ũyũ na mĩrũrũngano ĩngĩ. I concede and therefore I will not sign the 2024 finance bill and it shall subsequently be withdrawn, and I have agreed with these members that that becomes our collective position.
Thengia kugayukana kwa andũ ethĩ, maabitha a borithi matiringĩte ũndũ o wothe itherũ meharĩria-inĩ mao ma kũgitĩra ofici cia bata cia thirikari thutha wa gĩthomo kĩrĩa matũngirio mũthenya wa kerĩ, mbunge, igoti itũgĩru na ofici cia gavana wa Nairobi cia tharĩkĩrwo. Thingira wa iregi nĩguo hetwo ũgitĩri ũrĩa mũnene makĩria, barabara 6 iria ciumagĩrĩria mũndũ ihingo-inĩ cia nyũmba na wabici ĩno ya president cikĩambĩkĩrwo mĩgĩko 15 ĩrĩa gũtarĩ mũndũ, ngari kana nduthi ĩtĩkĩrĩtio kũhĩtũka. Kuma igũrũ, ndege 2 cikoretwo cikĩriũnga hakuhĩ na thingira wa iregi, ũndũ ũmwe na drone ya rũhonge rwa mbirarũ. Gatagatĩ ka ũgitĩri ũyũ wothe, maabitha o ũgitĩri matũhithũrĩire atĩ President William Ruto ndakoretwo nyũmba-inĩ ĩno kuma mũthenya wa gatatũ aruta ndũmĩrĩri ya gũteanĩria watho mwerũ wa kĩgĩna. Ũgitĩri ta ũyũ noguo ũgacĩrithĩtio nginya mbunge-inĩ ya bũrũri, igoti-inĩ itũgĩru na ofici-inĩ cia gavana wa Nairobi iria ciatharĩkĩirwo mũthenya wa kerĩ nĩ arũrũngani. Ũgitĩri wa gĩkĩro gĩkĩ noguo ũtambĩtio nginya ofici-inĩ cia thirikari, makĩria iria cikoragwo barabara-inĩ ya Harambee. Mũthenya ũkĩambĩrĩria, kwarĩirwo mũbango wa kũhũthĩra maabitha a mbirarũ kũgacĩrithia ũgitĩri ofici-inĩ ici, ĩndĩ rĩciria rĩrĩ rĩcokete kũhũndũrwo, maabitha aya rĩu o makĩhũra mĩriũngo ya kũhĩtũkĩra barabara-inĩ iria cikoragwo cikuĩte icoka cia thirikari. Ũingĩ wa maabitha a borithi nĩguo ũguoyohetie arũrũngani amwe ethĩ arĩa maugĩte atĩ ona gũkorwo na maabitha aingĩ na njĩra ĩno barabara-inĩ nĩ kĩonereria atĩ ti andũ a kũhũthĩrĩrio. We did what we had to do. It wasn't bad. I'm just happy that Ruto has finally decided to reject the finance bill. He denied to sign it. So maybe our country will finally start getting themselves back together, yeah. Were you intending to go to the streets today? No. I wasn't intending to go today because I heard that it's a bit dangerous right now because of the way protesters have been getting shot and everything. So today we're protesting from home. Yeah. Maabitha a borithi manyitĩrĩire atĩ ũhotani wa kũgitĩra ofici cia bata cia thirikari ũkinyanĩire nĩ ũndũ wa kũrũnga ũtambia wa riboti cia ũgacerũ igũrũ rĩa mĩbango ya arũrũngani. Munini wa president araumbũrire atĩ mũthenya wa kerĩ, borithi matoririo nĩ kwaga kwamũkĩra riboti ici na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Igũrũ rĩa ũguo, borithi nĩ marũngĩte ũkinyanĩria wa mawatho na mĩtaratara ya kũng'ethanĩra na arũrũngani kuma kũrĩ anene ao mũgarũ na hau kabere, rĩrĩa kũrerĩkanaga atĩ he borithi matarathĩkagĩra mawatho ma anene arĩa me kĩharo, gũtekũmenyekana nũ ũramatũmaga kũrĩa maingĩra, maratharũragia mĩbango ĩrĩa makora yarĩirwo. Maabitha a borithi rĩu matirihĩte cira wao na kuga atĩ kũgacĩrithia ũkinyanĩria wa riboti cia ũgacerũ na kũrũnga ũtambia wa mawatho kuma kũrĩ anene ao nĩ njĩra imwe cia gũtigĩrĩra atĩ mĩhang'o ya kũgacĩrithia ũgitĩri yakinyanĩrio kĩhinyio na mũno makĩria kũng'ethanĩra na indo ta mĩrũrũngano. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Nĩ wega mũno Wawerũ wa Nyambura nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na riboti yaku nĩyo yatũtirĩhĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Mohoro mangĩ ũkũmamũkĩra wona ciĩhanda thaa 5 na nĩ hĩndĩ ya tabarĩra ya uge waku. Tabarĩra ĩno ũrerorera mwĩroreri o harĩa hothe ũratwĩrorera na njĩra ĩrĩa yothe ũratũkinyĩra nayo ĩtagwo Inooro Rũcinĩ na Good Morning. Reke nyambe ngũthomere ndũmĩrĩri iria ciothe ngĩkorwo nacio gũkũ thĩinĩ wa studio tũmĩte. Masha wa Ngoigwa kuma Thika araiga nĩ twarahũkire oro wega na mũtindie thayũ. Joe Modia nĩ ndakuona, mũndũ ũgwĩtwo Moses Teacher, mwarimũ kuma kũrĩ arĩa bai, arimũ nĩ mũhingĩte thukuru koguo karibuni sana, nĩ njũĩ nĩ mũrerorera mũtarĩ na haraka ya gũthiĩ thukuru. Charles wa Sabasaba geithĩka mũno raiga to bũrũri wa Kenya ũngĩhĩa, tũngĩhĩa ithuothe, gũtirĩ mũndũ ũngĩgunĩka, tũngĩhĩa ithuothe, tũngĩcina gĩthaka nginya mbwe nginya hiti, gũtirĩ kĩndũ gĩtahĩaga kana gĩtagaga ũikaro. Mũndũ ũgwĩtwo Harrison geithĩka mũno, Harrison Maina geithĩka mũno, ranjĩra ngũgeithĩrie Charles wa USA, Charles wa Ng'ondu geithĩka mũno na Jessia Tifos na Koinange wa Home, na kanjĩra Julai 17 nĩ mũthenya mũnene mũno kũrĩa thukuru-inĩ wa Muthengera Primary School. Thengio mũno mũndũ gwĩtwo Harrison, ũgeithĩrie Mwangi wa Tho na Jessia yothe ya Tifos. Mũndũ gwĩtwo
Martin Karugo waka gwathigithikira hau na mundu ndrona ha kinjireta kwa masha amazing ndukigeithike wendro waka kwirorera show ino itu ya rucini mwena mundu gwitwo Joka wa Githunguri Dairies mathenge wakabiro na geithika muno na Jari Beba ukanjira ni Jari Beba twi hamwe na inyu muno kuma kuria kundu gwitagwo Nyeri Town ndenda guthie haria YouTube channel ya Inoro TV nigetha njara huria andu maiganona nigetha nao makigwe matamburitwo tondu nitukenaga muno ni undu wa unyitaniri wanyu haria gwambiriria ndigutkorwo ngirora ni ha gwambiriria ni aria gukorerera mundu gwitwo Hosana waku tucine we wanjibiriria mundu gwitwo Kahuho wa Njoki wina kuria wi kundu gwitagwo Kathmandu ni capital city ya bũrũri witagwo Nepal mundu gwitwo Albert Albo geithika muno uratwira wi kundu gwitagwo Jobe Mathioya mundu gwitwo Simon Ndung'ura igorahurwo guka wanyu etagwo Komo kana wa Janet ekuria Murera David Washira geithika good morning wi kuria Doha Qatar no ni muratuma ndumiriri cia macakaya kuria aria matigitwo ni andu ao makirwirira watho wa kigina no kega may their soul rest in peace. Elijah Mwangi wekayole kuria kona geithika muno na Wakarugi Senior na Egidio Wanyoike wiko uraigo geithirio Mr Kamau mundu gwitwo Gilbert geithika muno uraiga we GK wa Unison kuma kuria na Nyuki uraiga muthu mutuonia gatuni uraiga muthu muonio gatuni tukumuonia gatuni gereke nginyia hau nigetha nake Kamau ahutia andu maiganona nigetha twicoke na gathiti hare hothi uri na uria wothe ureka na kamirone Kamau angirorete andu aria makiri haria 2248 Kenya be ahutia mundu gwitwo Kenneth na mundu gwitwo Sayles uya retwa Sayles aya Sayles Sayles ugama nini tiga kuga maundu maingi Sayles kauni kaundu kega muno no uraiga good morning na ndunajira wiko Sayles aya geithika muno we Doha Qatar Sayles kundu gitagwo Doha Qatar Joseph Kariuki wa Thairu uraiga good morning na ke mundu gwitwo Senior Council uraiga uhoro wa rucini tugakwira uhoro wa rucini ni mwega ona kuhana uguo kuhana no kiuria kiria kinene ginya ngatheti iroria did they have to die Kamau wina message house ya 2248 chi haha dena mundu wetagwo Nixon Boro wa Ndugire haria Kindaru marauga thayo wiguano na urumwe irohuja bururi witu handu hothe mundu ari akorokeria cia thayo cia wiguano o ndumwe na urumwe mundu ucio ni mundu ranjira ati arathire kugeria kuthira kandi ya thibitari ya NHIF arero ati ndirahuthika outpatient riu aroria niki outpatient kuga ni mundu utaretio kira ni mundu utarakoma thibitari ni mundu wa guthondekwo na kuinuka riu arerirwo ati ndi kuhuthika riu arenda Inoro riuria niki kiratigiria kandi ya NHIF ihuthike kwa outpatient aria me thibitari aria mena uigiririki wa wira kwa NHIF tafadhali twirei niki kiratuma kandi ya NHIF yage kuhuthika hari outpatient Kamau ndajeroge geithika twagaithika goko Zimmerman one can stage ya nduthi twi hamwe muno oyetagwo Philip Kama please uthome message yakwa ndeigwe TV-ine ogwo tu no gwandika uthome message yakwa we Kamau ndeigwe TV-ine mugeithie ruto ndagithoma message nega ritwa riake acha andikite ogwo tu we Kamau uthome message yakwa ndeigwe TV-ine yake igwa niguo ndandikite undu na nikugo marangomana no wega ni sawa sawa mutongoria ni wa maundu maingi Karanja Kiambu aragwa ni endete Inoro rucine thengio muno my brother Karanja wi Kiambu ni undu wa kwenda wira witu na gukenio ni wira wa Inoro TV Alex kumana Ikuru arauga niki hakinene atia kuona andu magikua no kiuria kiria kirorio did they have to die marakuire ki makua ki ya mundu witagwo Wandure Kange maranjira ngogoyo kambiriria na rwimbo rwa atongoria ni nywe ituge naguo muingi ni njoho twake nyumba mwamena na mwamenithania muingi na mwendana ni mwaiguithania muingi twake Kenya ciana ici turaciara cione mutu tinie ngoinanie ndiro wega kidiga wizabithia ndiro thikagiriria no ndithikiriria ugo ndaro nyita rutago atongoria ni nywe ituge ndiro thikagiriria no ndaro thikiriria undu ni rathikiriria rwimbo tararirikana ciugo kunyita ciugo ni rwimbo rwa Kamaru rutago atongoria ni nywe ituge na rungirwaga muno Kamaru inete rutagwo Kenya ni ya Ngai
nĩ Kenya ĩrĩa yakwa ndahũragĩrwo kana nĩ rĩa itũ mwahunyĩrĩra yene-inĩ ũtathara tetarĩ mwene kuma ũmũthĩ Kenya ngũmĩne Ngai ngoria yahũrĩrwo ngengere nĩkĩ akorwo ĩrĩ thirĩ nĩ njĩrwo ndĩhe tondũ ũrĩa warĩho nĩ twarĩhire na thakame nyingĩ Ngai arokumio. Tarĩhe mũndũ wandĩka atĩrĩrĩ no aregire gũthomagĩra SMS yakwa kwa Inooro TV rũcinĩ no twĩ hamwe mũno. Acha gũtirĩ mũcemanio ũrĩ wekwa editorial gũkerwo atĩrĩrĩ mũtikanathome SMS ya ng'ania gũkerwo atĩ SMS ya ng'ania ndĩkanathomwo SMS tondũ ciũkaga kwa ũingĩ rĩ rĩu nĩ harĩa ritho rĩona ona kwĩ mũndũ ũkoraga yake nĩ thomirwo maita maingĩ akoneka ona tarĩ kũrĩ harĩhĩte kana tarĩ kĩ no nĩyo yoka maitho-inĩ na nĩ kũrĩ tũthomagĩra twathoma rĩ agacoka akandĩka kũngĩ ĩgathomwo agacoka akaguthũka kũngĩ akaguthũka kũngĩ nĩ kũrĩ mũndũ gwetagwo rũcinĩ TV ciothe Kenya na radio ciothe akona thimũ nyingĩ mũno wĩra wake nĩ kũigua nĩ agwetwo ta rĩu wamũgweta Inooro rĩ nĩ arĩkia nawe na nĩ kũgwetetwo nĩ rĩrĩ nĩ Wanjirũ wa Fausto one kwambĩka kagwetwo nĩ Wanjirũ wa Fausto acoka agwetwo nĩ Nyox wa Kata mena Jeff Kuria acoke no andĩkĩte kangĩ ka mũndũ gwĩtwo Wambui wa Gĩthongo na ũrĩa na no arĩandĩka kwa Mũturi wa Mũirũ ona kũngĩ tũtaragweta no arĩthiĩ nginya rĩrĩ kwa viwa ũmwe ndikumugweta rĩtwa no nĩwemenya gũtirĩ handũ tũkorwo twandĩkĩtwo gũtirĩ handũ twĩrĩtwo atĩ mũndũ agathome message ya mũndũ ĩtarĩkorwo nĩ message ya uchochezi ona nĩtũkoragwo twĩna rũtha rwa kuga atĩrĩrĩ ĩyo ndaga gũthoma nĩ ũndũ wa kĩna no gũtirĩ handũ tũkorwo twĩrĩtwo tũtigathome message ya mũndũ koguo yaku yathoma mũthĩ ĩtĩkĩra no nĩwageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Dr. Paul Kifisho. It's a time for the government to reflect on issues and not on political rhetorics. Ona thirikari maũndũ maererwo na gũgĩthiaga ũguo kũrathiĩ rĩ ona thirikari nĩ kwenda yũria atĩrĩrĩ ĩkana ũtũrerwo nĩ anake ana airĩtu aya rĩ is it true? It's also time to reflect. It's also time on ithu tũrĩandĩkia mohoro maũndũ marĩa tũragĩa tũkayũria atĩrĩrĩ maũndũ maya marerwo rĩ how are we putting the nĩ tũroria thirikari the right questions itigo Kamau nĩguo Njoroge it's time to reflect no nginya twĩyũrio na ithuĩ nĩ ndaugire ndigagũkararia ta rĩu thirikari ĩno rĩ tondũ wĩ thĩinĩ wayo rĩ niĩ ndĩ thĩinĩ wayo ndutaga wĩra kwa Royal Media kũndũ contract yakwa ĩrĩ na tondũ wĩ thĩinĩ wa thirikari biũ rĩ aca Kamau aca Kamau ndeke ndegere haha tondũ rĩrĩ yahota gũkuĩtwo ũru nĩ ndirĩ handũ ndĩ payroll-inĩ ya thirikari gũtirĩ kĩndũ heagwo gĩa thirikari gũtirĩ kĩndũ ngunĩkaga nakĩo ta mũndũ atĩ ta kĩndũ preferential no ũrĩa andũ othe maheagwo motungata nĩ thirikari ona nĩ heagwo nĩkĩo ona angĩ ma question marĩa matananginyĩra ũrĩa kwagĩrĩire nĩ weka wega nĩ gũtheria ũguo ngwendaga ũtherie ũguo I'm not on their payroll niĩ ona ndiuma no ndũ ũngĩ ngwendaga ũtherie ũguo yes it's good to be clear rĩu rĩ kanyamũ ndona haha no niĩ nyendete ũtheru handera tũbetũkĩrie Kamau tũgĩcokereria rĩ tũgĩcokereria na ngathĩti no the last word iratũririkania atĩ the world is not changed by your the world is changed by your example not by your opinion atĩ ũngĩenda gũcenjia thĩ tiga kũmĩcenjia thĩ ndĩcenjagio na kana thĩ cenjagio na mũhiano waku tũngĩthoma ũrĩa ũreka rĩ no tũthome no ti woni waku the world is not changed by your opinion yeah cenjagio nĩ your example Wangui wa Kahĩra tũgĩthiĩ kũhũmũka arauga good morning Kama thengio mũno nĩ mo mũthenya Friday njetagwo Kama good morning Kama I really appreciate you so much God bless you and I would love to meet up with you on a professional level Wangui Kahĩra thank you Wangui Kahĩra ũgĩe na Friday njega ũtindie wega na no tuonane ti mahĩtia nĩgetha njigue nĩ atĩa ũrenda tondũ thikũ ici rĩ nĩ gũthikanĩrĩria thikĩrĩria mũndũ waigua mũndũ akĩgũbatara Njoroge rĩ ona mũndũ akĩkũhũrĩra thimũ rĩ ndũka dismiss ta thikĩrĩria mũndũ thikĩrĩria mũndũ oya namba ĩyo ũmũhũrĩre nĩandĩke marũa nĩandĩke marũa abuke kĩrĩa appointment nĩandĩke marũa kwĩ Royal Media Services auge marũa maya nĩ gwĩ Kamau Kang'ethe rĩu ndakĩmona rĩ tiguo ngũgĩka otherwise ndikĩmũhũrĩra aca reke twambe twĩkĩrie mwĩroreri o harĩa hothe tũracokeria na ngathĩti ya Daily Nation o thumwe na The Standard nĩ Friday thaa nĩ ya silver
O muthenya thaa 2 cia hwaini Mwathani nĩ njũĩ mũciĩ nĩ waku ũkanjĩhokera ndĩ ũrore wirorere rũgano rwa gũgũcanjamũra rwĩgiĩ mũtumia ũtarĩ mwĩyendo mũthingi wa family maĩ maku mũtumia ngatha no maitho-inĩ ma family we uma nyũmba yakwa Anupama o haha mitambo-inĩ ya Inoro TV. Igikoragwo ari gikeno kinene mundu urite akionekana kona maithori maingi tondu riu undu uthi ukuragia maithori ma ciari undu wothe wikiambiriria ni uri kirikiriro no undu wothe wina kirikiriro no uri kiambiriria Noro mukinyirio hau gugu kurakite andu acio atatu makijuria kive enaku na kuojera-ini nitoingagira hiyo makosa imekuja imegharimu maisha yangu gerezani saizi na sukuma kifungo cha life sentence muda yenye nitapoteza hapa sitaweza kurikava hiyo muda nikienda hapo nje gukorwo wi guku njera wina mahitia ona gutwika na muthuri uri na mahiti ni o muthenya wa kiumia thutha wa mohoro ma thaa 3 cia utuku na waria me wathe metikitie no marute wira taria matari na wathe maitho timo kuhota maguru timo kuhota moko timo kuhota meciria ni mokuhota ijihoya mundu othe ina disability kana wina mundu wina disability amurute na nja onekane othe twaraniria nao moigaga wathe ti kwiremwo njetago Simon Kibe Experience the coastal bliss with View Travel's exclusive offer. Unwind and relax in an all-inclusive stay at Sun and Sand Beach Resort in Mombasa. Enjoy unlimited drinks and snacks as you embrace the tranquility of the sea, beautiful sunset views, and relaxed beach walks for only 21,000 Kenya shillings via SGR and 34,500 Kenya shillings for the flight option. Don't miss out on this exclusive offer, only available to View Travel clients. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book your dream escape now. View Travel. Dream. Explore. Discover. Niĩ njitagwo Joy wa Macharia kana mũndũrũme kĩea na mĩgũnda yakwa yothe njigithagia na Mawega Company Limited. Njitagwo Mama Edu Original, the one and only lioness in the city. Na guku kwa Mawega no ku ungiheo kanya urihe na mwaka ũmwe ka. Niĩ njitagwo Wanja Asali na handũ ha kũnyuaga ngiri ĩyo ũkaria 50 rĩ ũka wĩigithie guku kwa Mawega Company Limited wĩgwatĩre gaburoti. Niĩ njitagwo Wanjiru wa Waya na rĩu ndũgetikire kũnyitane ũtokite guku kwa Mawega Company Limited. Buroti cito sie Joska Mara Kamuru Kantafu na Komahi Dume Kwene na ndugu yaku na Radlord ni besha tucerere Kasarani nyumba-inĩ ya Max Plaza kana uhure thimu 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Maina kuma Dandora phase 3 ni atugeithia twagaithika na Maina hakiri maundu maria reyoneire muthenya wa ira guko Nairobi na arauga ni kurari na uici muingi muno ona kuratuika andu ingi aria marokite Nairobi ira ti Gen Z ti aria mararurunganaga ni mikora niguo Maina arauga ira ni ona uici muingi muno na ingi ni mikora na nikironie nginya ahuri biashara na hakianda nyama kimana Luthuri na kimaraigire ihi hariwe na Gen Z ni mikora na maracaria miuthi na riu ri hari gukinya hau agithinjire no ti hega uguo ti kwega hari gukinya hau tondu riu andu mari kuga megitire ri handu hamagitirwo ni thirikari ri yes na menya ti wega ona hanini ndu wa kugirwo ngemi ona tiguo kwagiriire ti undu mwega andu kuga nio mekwigitira matikugitirwo ni thirikari ti kaundu ti bicha thaka nkurana fatara he kindu kirabatarania kira kirabatarania ri
ni tugie na maundu meri kuringana na meciria makwa ta mundu wambirwo ni Ngai. Yes. Maundu macio meri ni kwaraniria. Kwaraniria. Ti kunjariria. Kwaraniria. Warie na njarie. Niguo. Na nigetha warie na njarie no nginya ukorwo na guthikaniriria still. Yes. Yeah. Number 2, gukiririria. Nona gukiririria weterere. Tondu hari kindu hari undu ukaga hau na hari undu ukaga ukahora. Gweterera. Nikiona nona mwana ciarwo ri tondu nindikimonaga ri ni ari uria akuraga. Etiguo. Na ngiruga ikinya ni hacoka kurehe thina. Koguo tweterere. He maundu ma gweterera na he maundu ma kuhiuhio na hari ma kwirehe ukahora kahora. Koguo kwaraniria na gweterera kuringana na Kamau. Ngatheti ya Daily Nation iratwira atiriri kwina ruo ruingi muno tondu at least 23 young Kenyans ni moragitwo idino watho wa kuregana na kana mirurungano ya kuregana na watho wa kigina iracenjire iratiga gutuika mirurungano ya thayo iratuika ugly na kurancoka kuratuika it is after security forces moved in to quell the rage sparked by the youthful demonstrators. Did they have to die? Aciari mena kiagago na matangiko na maroro maingi muno magithie thibitari agithiaga thibitari no kuria muru wao kana mwana wao eku makerwo na ndari guku ni thibitari mukore emotionally. Did they have to die? Ugithi page 2 na page 3 regio kire kirorio ni turagirire gukua ciana citu ni iragirire gukua kana turarwira kihoto kana turarwira keke okire gothe turarwira did they have to die? Niguo aciari we ni gutuika ni kigena kirarwirwo kama wetiguo ni gutuika ni Ruto must go erarwirwo etiguo no aciari aria marakuithie ciana cio hekiria maroria did they have to die? Dina maito wetagwo Idethi Wanjiku ena mwanake wake uretwo Tani etagwo Kamau maito niwe murona mbica-ini page 2 akirira tondu Kamau wake wa miaka 19 nyaroragirwo Kamau akuake. Haya kwandia kwena undu wa mahitia muno Austin Makoha uyu wa miaka 17 ari he was shot 6 times near State Lodge Nakuru but he was battling mental challenges. No nai araina thina wa meciria no ne you know call gia Malaysia ni kungathia no niguo na thina wake wa meciria. Hena muruto wa University ya University of Nairobi and KCA student who was shot dead outside Parliament buildings. Areto Eric Kayoni wa miaka 27. Kayoni's brother Areto Fred Siloma, who had joined them in the previous anti-finance bill protest, opted to remain home on Tuesday. Nimathiaga na muru wa nyina no muthenyo cio Tuesday muru wa nyina akimwira kejikare mucii. Joroge ngoigwa taingirira Evans Krato wa miaka 21 akuire thutha wa kuguthwo na kamukebe ga tear gas kana karathukitio of course ni afitha wa borithi mamu ao Anne Wanjiru araiga atiriri erirwo ni a good Samaritan ati mwana waku ni gurario uru muno. Thirikari ria twathurire niki miaka iri mithiru maruraga andu ni yagirire kundariria na akenya aria angi na aciari angi niki kiratuma ciana ciciaragwo niki kiratuma niki giki andu maruragwo niki did they have to die? Chris Munene ari barabara-ini akirorera kiratwa guthwo kana aguthwo ni kakansta kau kana kamukebe kau ka itawatia no tear gas wira uria warutirwo ni andu kugeria kumutwara thibitari no mathi thibitari Kenyatta makoria raini. Mr. Munene is saying we are bystander aiga that contributed to the delay in Kirato receiving medical care. Haya mundu ungi uretwo Rex Masai ari na arata ake when he was struck by a police bullet on Thursday last week. Utoranite na arata aku
Masai's mother, Mamua mother, yaraiga atiriri, Gillian Munyao, said he was from work when the bullet hit him. Masai Magawera. The police officer who committed this crime should know that the pain I'm going through as a parent is the same pain he'll go through when he loses a loved one. Ati ruo muthigari warathire mwana wakwa ndiragerera nie no ruo we ukagerera we hindi ugakuirwo ni mundu kwendete. Miss Penina Mweni stood outside Jaramogi Odinga Teaching and Referral Hospital mortuary in Kisumu morning. On one of the slabs in the morgue lay the body of her only son, Benson Mbithi, who was felled by a police bullet during the demonstration in town on Tuesday. Yani, mutumia ikarete ndari mwana onge, uretwo Miss Penina Mweni, kuria thibitari-ini ya Jaramogi Oginga kuria mwena wa Githumo. Ararora akona slab iria cikocigereirwo miri imwe ni ya murio oria wa mumwe, na akaiga ati okay, nekena ciana ingi no her eldest daughter ni wa mwirire I almost agithie toro niguo mwirire ati Ben had been shot at his workplace and taken to hospital where he was pronounced death on arrival. Andũ aingĩ ng'ano cia kĩeha ng'ano cia ruo iria marataria ruo rũrĩa maragerera Kamau. Aya no matirenda kũmenya kana kwĩna finance bill, matirenda kũmenya kana kwĩna mirurungano kana ona kwĩna Ruto must go. Maroria ciana ciao ruo rwa mwana wake ni akua. You know it now starts rĩu nĩtwanjie kwĩgĩkĩra moko-inĩ ma mũndũ ũyũ kwĩrĩirwo Kamau no anyita. Rĩu ona nĩ nginya reason ĩrĩa marakuire ndiramata. Mwana wakwa akua. Yeah. Kĩu nĩkĩo kĩũria. Did they have to die? Makua ki, moragwo niki. Why? Ruo ndũngĩmũiguithianga tũtikathake na ona mũndũ ũmwe muoyo wa mũndũ. Gũtirĩ mũndũ ena right ya kũruta mũndũ muoyo. Ĩrĩa waigua nĩ gwakua mũndũ kana nĩ ũmwe kana nĩ ikũmi kana nĩ twendire. Mũndũ ũyũ akoragwo mwana wa mũndũ, mũciari wa mũndũ, mũthuri wa mũndũ, mũtumia wa mũndũ. Na nĩ mũndũ na we mwenyewe nĩ mũndũ wĩna right. Ngai nowe tu ũngĩkweheria thĩ ĩno na akĩmũrehe bũrũri ũyũ witũ wa Kenya rĩ hena ikinya kana hena we ũngĩkua rĩ na niĩ ngue rĩ na nĩkĩona nginya nĩ kweherio death sentence nĩ neheririo Kenya tondũ gũtirĩ mũndũ ena right ya kũũraga ũrĩa ũngĩ. Ndwagĩrĩirwo kana wĩũ kũũraga mũndũ. Muoyo ni wa Ngai. Muoyo ti wa mundu. Joete ni ti ngohete muoyo. Muoyo ni waku. Ni Ngai ukuhete muoyo ucio. Ni gwikwa atiriri kama uruona nginya ino turaigaga uhoro wa rubber bullets ona cio ti njega. Mundu agone demonstrate na ni una wathori akanyitwo na ndakaguthwo. Ona ndakahutio na hanini toro igoti-ini. Igoti ri mutuire nima. Atuirwo ni igoti. Yes, agoro na unite wathori. Ati mafarana ne unire watho. Mundu una watho uhoro wa kuratha kana kuuraga ri. Acha. Riu ucio ni it's too much now. Acha. Mundu ndagirwo kuraga uri ungi. Page 3 kuratuka utiko na gikaro gia kwaririria watho uyu. Ureheririo ni president kiria gugwika ri abunge megutumirwo ndumiriri mundu abunge the 349 o mundu ni akwirwo uria kurathire na mbere president arahundurire watho riu no mawariririe macoka kuma rutha ni marathire rutha magacoka mweri 22 mweri wa mugwanja riu macoka ri tigo magikorwo horo metha-ini no kwa hinda riri mekomba o mundu ni akwirwo ati watho uria urahitukirio ni wacokio na ni ndu wa itumi ici na ici. Ha he handu ndanyita handu hegi uhoro wa watho na andu ni matie kuhingisha andu watho uyu kuratuikaga ati ungicokio na after thiko 14 na ndwariririo bunge-ini ri ati no gutuika watho ta thoma the last paragraph kama uto ni uhoro wa watho. The bill would have automatically become law within 14 days if the president did not return it to the house with a memorandum. Koro president anandika nyamu yeto memorandum niguo ngiratwikire watho ona kungiagire gwikwa no ri tondu nera uhundurire na aracoka arandika kindu kingi gia kuumagaria one kindu kiu ni itumi cia ndaureganiki riu ndungituika watho no menye watho tikuteo watho ndungi withdraw watho ni ugutura wandikitwo atiriri watho wa kigina wa 2024-2025 no kire ore ugwikwo ri ni ku delete isifao ciothe urikoragwo ho no nduri kindu thiini na makawaririria macoka wira no o mubunge ni egutumirwo nigetha ndakanauge ndo
koguo watho ndungi withdraw kiria uratuikire wikwo ni ucokio bunge iutharie kila kindu ukoragwo ho ati ni gwahitukitio watho no gicoka githario. Page 4 turerwo gitumi kia igoti gwetekera jeshi ruwa neo jeshi KDF KDF neo jeshi maume bara kiru moke kunyitanira na borithi ni tondu wa thayu Njoroge. Jaji ogwitwo Lawrence Mugambi areria thirikari ndamuhe thiko ici thiko igere mwandike notice njeru thini wa Kenya Gazette iroiga ni kwa hinda rigana ate murenda jeshi ihuthike ikuhuthika na atia na mekuruta wira uriku na niko megukorwo mari tondu thirikari ndaugite uguo niguo na ndonire waziri wa tene Mutahi wa Kagwe na ciuria ici na ndirona agicira wega muno ni ngumwetha ndungiuga ni waruta jeshi kambe wa maruta mageke atia niko kwa hinda rigana atia na neha na mathi gwika na neigana na marathi na matharaita mariku ikweli ninge matigagiuka na ibaru mathi niki niwe mojeshi ndokaga guthaitha ndawajirie mojeshi ndoka go protect Ruto aroka go protect state forori ndoka go protect ati aganora urahurwo kana ni forori na jeshi thia handu he ngucanio gutwithania ngucanio by force ehuthiraga hinya mojeshi mutikaraga the negotiate mutia ateriu sasa mojeshi cio tira wake oka kunina ngucanio akiuthira hinya riu ekuthira hinya wigana atia mojeshi akwatirito kurwa okaga bara riu ri ikiorona nginya andu amung'ethaniro makiuria atiriri andu aya moka gwika atia we ciaima mwato-ini niki nikio mare jaji araugire atiriri ni ekwenda thirikari yandike moka gwika atia mekuthira hinya wigana atia kwa hinda rigana atia na niku maume kuria mena order clear tondu thiko igire matwire mujeshi erwa aruga ni kuruga arugaga ndoragia nderwo nduga niki tondu menye jeshi rikoragwo itirito kudina civilian. Haya page 5 re kuma kindu Tuesday kuma Wednesday Thursday andu ngire makorwo makinegana ni undu wa internet gukorwo ina delay ukenda kuiguraga video kana ukenda gutumaga bica ukonaga it take so much time thina niki andu arema company cia utambia wa thimu ni ireiga ati ni kuraina thina wa connectivity no Akenya ni maroria ciuria nyingi muno Akenya ni maraiga atiriri no ngenyongetwo Anita ndio tondu Kenyans has joined a long list of African countries that have restricted internet use in response to dissent or public unrest. Njoroge haya ni kunyogwo atiriri inewe internet ingiura Kenya ithaa rimwe ni hathara bia cigana ndio tungena thina uria tari wona ithaa rimwe gutari internet Kenya tuteaga 1.7 billion besa nyingi kama ikihuthagira thimu akicitumaga mbia internet ya bata atia andu ingiona makirutaga mbia ciao cia bengi na thimu ingiura nona thimu yaku ingihangi yani koko Kenya uti internet ithaa rimwe tuthiaga hathara ya 1.7 billion oguo nyamu no tiga guthakwo nayo no menye ko giki tuginyogerwo internet ri tukwa affect ginya Rwanda Uganda na Burundi tondu matega magira ithuĩ matire mehota Kenya kirene na fiyo andu acio nao tukumakua nginya ri matire mehota tumatigituike basi party ya Kenya tumathage by the way tukinana nene he bururi on Tuesday Kenyan experienced a major internet disruption with a global cybersecurity and network monitoring firm NetBlocks reporting that connectivity had sharply fallen to about 42%, affecting neighboring Uganda, Burundi and Rwanda as well. No na gitu ahuti ona makahuti nu ngo ndegwa te bururi ndugithereme ona kugugitagwo Kenya tondu taru Uganda ri by the way matire iria ni landlocked Burundi Rwanda ona Congo DRC DRC ni mari na kule mana Kinshasa ni uri iria na no Congo matha kiria igiri ni nene muno ni bururi munene muno ndau atire Kenya ri tugari gutiugu tu bururi uthereme no kwaria makama uri ndoge hingira ndoge nyongera ndo internet na ndoge giria ndo makinyirwo information
Ucio ni muhituke ni mahinda na ni kuma andu kihoto gya gukinyirwo ni information ithinda ria riagirire na uria kwagirire. Riu internet hindi yo yora ithaa rimwe bururi urate 1.7 billion. Bururi wa Kenya ni turi wiyathi wa gukinyirwo ni mohoro uria magirire na njira iria yagirire. Page 6 na 7 no bica tokuona hachi andu maandamano-ini na jeshi ewira KDF haya na ndionire andu magekenio ni KDF no nire make receive ne andu makamageithia matiramoragia andu marake niki gituma marahe order andu marakenio ni jeshi not borithi no nire oguo ndwiru borithi mahena andu maingi muno mekite morupiyo na aca he maundu mekite matagirie gukorwo na magika taru kurathukiria mundu mucinga kurathukia rithathi ona kana mundu ni kuiya supermarket ndanyitwo na hena evidence kwaje yo no guthii mutwarite igoti avu muthigari ukana fujo nona jeshi iragikanagirwo muno tauni ndakionire mara kugeithio kiugo kona hegekeno ndio ni jeshi kiona gikeno no borithi moka ni fujo ni bara riu tarora atiri tarora mundu uri raikio rori-ini tarora ore bica haha mwico-ini biu ni ndirona mwana kio cio ma na me ati mahitia makatu no gwitia kihoto giake na ruti to nginya mubuto atigetwo na boxer ndari kindu kingi tareketio ni bica ino araikio rori ta ikonia ria waru na mahitia make ati maria manenekite ni kumira bara gwitia haki yake tuonekenda tuonio bica iyo wonjire mwanake to uyu ri riu wakimwe ta ikonia ni kindu mwire ngire kahora ucio araikio ta ikonia ria waru mwanake ucio araikio ta ikonia na mahitia manene maria yekite ni mariku ati ni umira bara gwitia haki yake ndero inuke ago ni murona ni ahititie ri mutimunyite mumwire atiriri twakuhe ndeka ithano tukwage na riu arume ayo othe borithi ici ciothe inya ri cioneire mundu mwiki rori-ini ta nona jeshi matingeka undu toyo jeshi me heshima yao ona ndio ni andu magikenio ni jeshi gukira borithi take twambatirio bica ingi hau rugongo ya mutumia wina kana gake arugamio na ni muthigari wina muthi mwana utro meno aka egutura nginyari na nego thi marathi menya no ni bica wekira mwana ino ni bica mwana ona guku Nairobi nona uyu okete na muthi mwana ararigwa atiriri niki kiuru mama ithuĩ na twĩ harmless ni twĩ na mami na tarĩngĩ mauma thibitari you never know kuria moima nimacemanie na uyu na muthi nona uria hana ta gĩcikia kuru tara ũngĩ wĩ hau rũgongo one defense tara ũngĩ wĩ hau rũgongo one defense KDF ucio sawa aca niguo ndĩrenda thome karetwo karia kandĩkĩtwo hau uriko uyu yake hundu yandikitwo reke une mureke ru aya ni yega ona aya jeshi ndio ni mena kiria mena itio na umundu borithi maro ugita uyu arenda kuhura ni tari kana mwana wake arenda kuhura ona bica ĩ hau kĩanda gatagati ya mundu kururĩtio rami-ini ni uria cokire guikio ndĩrona kamwe kanyathanĩko ndĩrona atiriri kanda ĩno ĩkurure shati ni yurire mufuto niwe twacoka riu ningi ta ikonia no munai ndona riu mundu gukururio profit not mahetia ni kuhetia muigi guku ni kwaga kutia mundu ijoro ga gori ri yes kaundu ndaigua ndeciria ri na gaka no rekera murekondi ri budget ya 2023 kagoria thaici ri tondu president ni arahundurire watho uyu wi igoti ni rira uyu murathi na bena kurogota igoti rira gutakire undu rugamite okay haya koguo igoti rira uyu na watho uriku ndwe kiria ngociria agodira hite na ataramu aria moyo horo wa watho matutariria ri tondu ndiragerera gwika research yakwa ri na mundu na gikonda hitia ha ni ngwitikira kurungwo ri finance bill iroka kuongerera mbeca iria thirikari enda kuungania koguo ingironganagia ri no iguthi na mbere na kuungania iguthi na mbere koguo marahuthira watho wa 23 etigo tondu wa 24 ni urarehire thina haya ni mbeca cigana ici irethagwo kurethagwo ciringi bilioni maigana ona 3-5 haya bilioni 300 nicio nicio watho urenda kuongerera kuma hari 23 tuka 24 ni bilioni 300 haya ni andu igana Kenya marihaga igoti ni anini muno taigana uguo giciria
Dioi no heiro statistics. Just tawicirĩri-inĩ ta andũ taigana Kenya marihaga igoti milioni 50. Andũ aingĩ marihaga igoti genuine rĩrĩ nĩ arĩa makoragwo mandĩkĩtwo mũcara mwisho wa mweri tondũ acio marengagĩrwo gĩtingĩ-inĩ. Okay, ona ahũri biashara no marihaga. Kenya tũkoragwo ndĩenda gweka calculator. Kenya tũkoragwo andũ milioni 50. Etiguo? Na mwĩra ũrĩa ndĩenda twĩke mathabu maya hamwe tũteithanie. Tũkoragwo andũ milioni 50 Kenya. Right? Yes. Mbeca iria tũretha rĩ nĩ bilioni 300. Tondũ no tũkuoya igoti na watho wa tene. So harĩ milioni 50 rĩ andũ arĩa mangĩkorwo marihaga igoti rĩ nĩ ta andũ ana. Tuge ta milioni 3. Acha milioni 3 nĩ nini. Joera milioni ona 5 nĩ nini. Tuge 10. Andũ milioni 10 marihaga igoti na andũ milioni 50. Akirigwo thina akirika turaria thina ithuothe. Haya. Oya milioni 10 gaira na bilioni 300. Tuone ta o mũndũ mbia cigana. 300 billion. 300 billion or divided na milioni 10 na ndamaka angĩkorwo acio nĩ andũ anini mũno makĩrĩha igoti. Nĩ mũndũ ngiri 300. Bilioni 300 ugae na milioni 10. Tiga wigue bilioni 300 etigo 300 bilioni 10 divide million. Yeah. 10 million. Ya kunita kinyaga bilioni. Ira nĩ mũndũ ngiri 30. Mũndũ ngiri 30. Kwa mwaka mugima. Nĩkĩ ndona ciaingĩha. O mũndũ ngiri 30 ti nyingĩ. No atara wega. Eni. No ndaya kũrĩ andũ arĩa marihaga igoti matingĩkinya milioni 10. That one I can tell you and you can take it to the bank. Aingĩ macokagia zero. Aingĩ marihaga igoti ya VAT igoti ya income. Marihaga igoti ya VAT na corporate tax rate. Ya andũ igana mena makambuni. Mangĩhota kũrĩha taguo rĩngĩ SK na gĩtio kĩnene marihaga. Tiaingĩ. Mutino ũrĩa twĩ naguo mũnene nĩ atĩ andũ aingĩ igoti. Rĩu gũkorwo atĩ arĩa mararĩha nĩ mario mũno. Nĩ marasqueezwo mũno. Nĩkĩo kwĩna ruo. Tũraigire minister wa na nĩ ngũmũgweta rĩngĩ ambassador America gũkũ tondũ thirikari atĩrĩrĩ handũ ha kuongerera igoti that is a vertical rate kuongerera andũ arĩa mararĩha igoti. Tũnenehie neti andũ aingĩ marĩhe nĩgetha tũteithanie mũrigo ũyũ. Haya, tathiĩ page 8 igũrũ MF ĩrerire state. Ya kũrĩa andũ aya tiega. Atĩ ignore. Nĩ mamenyaga IMF nĩ mamenyaga andũ no makanena nĩ ũndũ wa mawatho maya merũ marekĩrwo ma magoti. IMF ĩrerire thirikari ignore nĩ kĩna teanĩ. Yeah. Ignore make maandamano IMF ĩroiga them. Igura maraiga atĩ the risk ya Kenya ũguo mararakarĩte rĩ the risk is medium. Medium nĩ kuga atĩrĩrĩ ti ũndũ ũngĩtũma bũrũri ũhana. So ignore them. No aratũma andũ mome ngoro thiri. IMF nĩ ĩromia thirikari ngo. IMF nĩ ĩratũma president eng'ang'ie. Ĩramwĩrire ignore them. Gũtirĩ kũndũ mangĩgũtwara. The risk is medium. IMF International Monetary Fund shairoko ĩngĩ. Ĩno nĩ shairoko ya thĩ. Now the assessment of the risk turned out to be off the mark. Atia. Ugo merita president go kurathire. Yeah. Because the youth turned deadly. Forcing President William Ruto to return the bill to Parliament with a recommendation to drop all the clauses on Wednesday. President arahudulire watho ra ucokia bunge. Na aramera ingendo watho ũcio memorandum ĩraiga atĩrĩrĩ koguo andũ matikanjie kuga atĩ watho wĩho. Watho nĩ ũgũkorwo ho tondũ ndũngĩ withdraw no ibengereria ciothe ciĩ thĩinĩ iria endekithagia gakũgĩa watho wake na ciothe nĩ gũthario. Tuthiĩ page 10. Iratanyaga kuongania 465 billion. Korachi Country megũtũhe 465 sorry. The amount of money that the IMF will give Kenya in its 7th review of the multi-year deal with the country. No, tutingĩhota tũtarĩ na andũ. Tutige gũkombo na ithuĩ. Tuthiĩ page 10. Page 10 kũratuĩka ngari ĩrĩa yoragire governor wa county ya Nyeri Wahome wa Gakuru. Kũrĩ mweri wa 11 mwaka wa 2017 yatwarithagio ũru.
Ndereba wa ngari ĩno egwĩtwo Samson Kĩanjũ ararĩ igoti-inĩ mũthenya wa ira akĩũria na mũtongoria ũcio akwĩrĩire Kenji aumĩte Nyĩrĩ agĩũka Nairobi no kaga interview gũkũ okaga Inooro Media TV na tuona ngari ya Mercedes E250 registration na hũrire cuma grilo na kũratuĩka ndereba warĩ reckless driver mwena wa matawa wa gavana ĩke kĩhĩtũka na gadri ĩyo ĩke mũto ĩtũte nginya mara-inĩ make no kũrarori mangĩ kana igoti no rĩrwa ũndũ ũngĩ ũrerwo atĩrĩ atĩ gavana nĩ arĩ na political threats and was in danger igoti no rĩrenda kũmenya no ũcio wahahũraga gavana wa Nyĩrĩ na maũndũ macio na wahomaga kuru twatwarithirie ngari ũru reckless ũguo mutino wekĩkire nĩ ngari gũtwarwo ũru tũthiĩ page 22 nĩ thaa cigana ndũthiĩ na thaa ĩmwe na ndagĩka 10 koguo no tũrĩkĩrie nĩgetha tũcoke na tũthiĩ page 22 ndĩrenda tuone mbica studio warĩ ira marahingĩte wĩra Njoroge ici ciothe nĩ nduka ihingĩtwo Nairobi ciandĩkĩte na ũmũthĩ mweri cigana mweri thate mwene nyũmba ici nĩ ya kũiya rent andũ arĩa marandĩkĩtwo nduka-inĩ icio tondũ gũtigikaraga nyamũ nĩ andũ mandĩkĩtwo no magabatara mũcara mũndũ ũyũ ũigĩte nduka ĩno no arabatara baita yake no nĩ mahinga ngwĩre mũndũ wothe wĩna biacara haha rĩ nĩ arenda nĩahinga wĩra ira na mũthenya ũcio ũngĩ ekũrĩa andũ arĩa mwene nyũmba na rent na maũndũ maingĩ ũũ nĩguo Nairobi kũratinda waigua maandamano Nairobi koragwo hano ndakũrithania rwanda rũu rwaku na rĩrĩ nona haha kona-inĩ hoteliers hau ũnyitĩte kĩanda biũ mwena ũyũ kĩanda biũ mwena hoteliers nĩkĩ marauga Fulton Titlets andũ koratwo ikarutwo ndio no travel advisories cia kwĩra andũ mũtigoke Kenya gũthũkĩte rĩu rĩ rĩrĩa kwĩrwo ũguo rĩ no ageni matigoka na nĩ tũna ageni moka the tourists who had booked the hotels lodges might cancel their bookings nĩ gũkanja megũkanja makanja rĩ bũrũri ndũ ekate page tũrĩkie gũcokeria ngatho mwega mwaruta gũkũ Inooro rũciũ ndagũcokeria ngatho tondũ no age mũgũcokeria amu nĩ twamuramurire ũhoro wa mwarimũ ũyũ warũgamĩtio wĩra tondũ wa maandamano tũgĩteta mũno na TSC ĩcokie mwarimũ wĩra TSC nĩ maratũiguire na nĩ maracokirie arimũ 742 wĩra thutha wa Njoroge na Kamau Inooro TV kwaria rũcinĩ na makiuga TSC nĩ yahĩtia ĩcokie mwarimũ wĩra rĩu nĩ maracokire hau no twĩhũrĩre rũhĩ amu nĩ niĩ nawe twaruta wĩra wa gũcokia arimũ aya wĩra 740 Njoroge ũngĩaga toro gũtirĩ wa kũhuhĩra hamwe ndũrakena nĩ gũcokio wĩra witũ ndũrakĩtĩkia we akwĩra atĩrĩ Kamau that's our job hĩndĩ twaruta wĩra ũrĩa wĩ witũ rĩ tũkauga tigokira tutiraruta tugathĩrio nĩ wĩra witũ tũraruta no ũkoiga hatirĩ mũndũ ũngĩkuga tũu wetereire akauge ũcio arĩa me harĩa mauge we nĩ wĩuge ũrĩa ũrekire nderwo atĩrĩrĩ less than 4 million Kenyans pay taxes less than 4 million Kenyans pay taxes nĩo makuagĩra arĩa ngothe mũrigo bũrũri wa andũ milioni 50 yes andũ milioni 4 nĩo marehaga igoti nĩkĩo ũrona gũkĩnegenwo tondũ andũ acio nĩ mahinyĩrĩirio makaninwo piũ ti kĩndũ matigarĩtie andũ milioni 4 nĩo mebara aca nĩo mararũrũngana arĩa mararũrũngana rĩ nĩ ciana iria irona atĩ ti wega acio na matirĩhaga igoti na wĩra amwe matakĩrĩ marandĩkwo wĩra egũkĩrĩha igoti nake yani andũ milioni 4 nĩo Kenya less than 4 million na no nĩ tondũ rĩrĩ ona ithuĩ nĩ kũrengwo igoti nĩ korwo ithuĩ twĩragwo atĩ tũkandiclare tũngĩdiclare 0 ũngiuga ũti kĩndũ ũtigagia
na menye we ũrarengwo igoti ũcoka ũkarengwo indo VAT nĩ ũkĩgũra umenye amakona biashara ago nĩ kĩndũ arathondeka mũrigo ũcio athiaga ũkuĩte akaũkua nginya ũgakinyĩra consumer hena thĩna no nginya twĩyũrie kana nĩ tũgũcenjia mũrorere witũ wa maũndũ tũrore tũgũtigĩrĩra atĩ andũ aingĩ nĩ marĩha igoti twakua bũrũri tũrĩ othe mbeca citihũthĩrwo wega na o mũndũ othe akaigua he contribution ya mekaga to the country kwĩ mũndũ ũhũthagĩra bara no ndarĩ arengwo na 10 tondũ ndakĩrandĩkwo wĩra hena thĩna hau ndikuonete ũguo ndona ũndũ ũcio atĩ less than 4 million ndatũmĩrwo nĩ ndagĩtarĩ Paul Kĩbico na no mwaka korwo less than 4 million nĩo marĩhaga igoti haya rĩu rĩ takĩo bilioni 300 ũngaĩra na milioni 4 rĩu nĩ ũgũkĩona nĩ mbeca nyingĩ tondũ thĩna tũgũthaĩte na milioni 10 tũkona nĩ mũndũ ngiri 30 rĩu no wakena nĩ makĩria ndũgũke multiply by 2 nĩ mũndũ ngiri 60 kana 70 na andũ aya milioni 4 ingĩ meha akĩrithio rĩu twĩragwo akĩrĩkĩo raigua Kamau atĩrĩrĩ ndũngĩhota gũtigia ona kĩndũ gĩa kũrĩhĩra mwana thukuru yani warĩhĩra mwana thukuru ona nĩkĩo iguaga mũndũ othe na guoya na ngwĩraga Kamau hĩndĩ ĩrĩa tũkahota kũnyihia mathĩna marĩa matũmaga atĩ ndaruta mbeca ciakwa irĩhe taxi kĩrĩa ndarĩhĩra tax ndiracoka mũhuko gũthiĩ kũrĩha tarua ngo nĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ ũhoro wa maũndũ macio nginya ũgitĩri ũrona mũndũ na nĩ ararengwo igoti rĩrĩa rĩkoragwo rĩkĩhe security organs hinya wa kũtũrutĩra na kũmarĩha mũcara okorwo nĩ ũrandĩka watchman kana nĩ ũrandĩka security ũguo rĩ ũguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ harĩ mũndũ ũmwe ũrĩhaga igoti thutha wake hena andũ 9 matarĩhaga nĩguo akuĩte ũguo mũndũ ũmwe Kenya akuĩte andũ 9 ndenda wone wĩna maithikiri tondũ maithikiri agĩrĩirwo kuua mũndũ ũmwe ta imagine maithikiri wĩna andũ 9 na nĩ waratwarithia yani mũndũ ũmwe Kenya thutha wa mũgongo wake akuĩte andũ 9 that is why the problem nikio kwĩna mathĩna macio Kataba tuikirie tugicokeria na gatheti ya The Standard. Good morning. Tuko tukira nginya woni waku harĩa YouTube channel itu ya Inoro TV. This is my son, with whom I am well pleased. Peace be with you. This is a story about Jesus and a few individuals who were close to him. Your name is on the list of Jesus' followers. This holiday we get to learn about Joseph, Judas, Mary Magdalene and Thomas. Oh my Lord, please forgive me. Enjoy these inspiring stories close to Jesus, exclusively on Viusasa. He has risen. Gutire mundu wifata thi no yothe tawe nikio turakurehera handu hega ungeka mucii waku wa gicũa-inĩ wigwatire Ocean View Ridge Vipingo by Optiven handu rĩcokagĩria ngatho waingĩra thĩinĩ wa Clubhouse kana ũgĩtubĩra mathaa-inĩ ma mĩaraho handu harĩ na barabara thondeke wega cia maram matawa ma street light ma solar na rũthingo rwa mahiga aria na ithuĩ kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Miaka minne ya kujiandaa, miaka minne ya kujua ni nani mbabe wa kandanda bara Europa. Wakati umewadia na mwaka huu hapa ndipo mechi zote 51 zitatangazwa moja kwa moja kupitia vituo 13 vya redio. Ni nani atatuzwa taji la babe wa kandanda bara Europa? Ungana na watangazaji gwiji kutoka vituo vyote vya Royal Media Services tunapobainisha mbivu na mbichi kwenye kinyang'anyiro cha kombe la bara Europa Euro 2024 live moja kwa moja kutoka Ujerumani. Shikisha Mili na Euros with Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 587. Mwana wako kano wa thuku. Ni akuna ni ndirake no gitinda ukinjira no ngoro na ndake mundu kiu. Skande kihenania. Yonania mwana ni munene. Kiuria arenda akuraga ithe. Kiuria ni muragani like father like son. Rokero kwa githuka ukagithua guko. Kaithino yabudhire atia. No menya thiku cindo gitikia kinya thakame yaku. No koroge kiuria. No ni ndũngĩtukania. Ni ndire wa thakame yaku ni.
wegwatire Ocean View Ridge Vipingo by Optiven. Aria na ithue kũhĩtũkĩra 0790 300 300. Kama wadu gini mara diru na this is I think rimwe gwiciria kihoto ni gikaraga muno kingigoka na kihoto gikuyogire kiunaga utamugete na mugiku ni mundu wa kihoto ndika ni mumenyaga uguo mugiku ni enjagira kihoto na haria he kihoto niho mugiku akoragwo na ndino mai maujuguku mundu hata gutwa itua no mai rikari mai marika ni uko na andu majia kwiyuria atiriri matua maria tutuite twita thirikari guthura president yo weho guthura thirikari no weho kwa guthura Raila kumira farafara guteaniria watho wa kigina matua macio ndi no thio wa Kenya matuite ni thio twatuire matua macio are they for our good kana ni gutuhinyeria me gutuhinyiriria nanyita hii he hadi he gukinya twanjie kwiyuria did we make the right choices atiriri kuringana na ni ta mundu wambirwo ni Ngai ito ni Ngai wa nyumbire nona gweterera ni kuri Ngai patience pays ni niguo njiragwo gweterera kuri Ngai ungieterera ungikirireria hari kindu kagaya tabatu another military question gatheti ya The Standard niguo iratwira gatheti ya The Standard iratwira atiriri anti-tax demos uyu ni horo guthira amu igoti ni riraugire igoti a competent court iroigire hatie na mahitia jeshi gukorwo mefara magiteithiriria kuiga thayo wa bururi Njoroge wa Githinji turari uhoro wa bururi niguo tutirari uhoro wa mucie kwangania ni bururi turari uhoro na munyitage ngimwariria turari uhoro wa bururi ti thirikari yokaga na igathie thirikari eruto no ikehera hinda reo no rigathia yes turari uhoro wa bururi wetagwo Kenya na ni ugutura kwa hinya wa Ngai bururi uyu ni wa Ngai na ni ugutura turari uhoro wa bururi niguo uragitirwo ti ucio wi wa afici ucio no athio na njira ingi na ehere no bururi uyu ni wa Ngai na ni ugutura jeshi marokire kugitira bururi wao na Njoroge ndikane mwe tutire bururi ungi sau tutingiuma guku tungwangwite na mbege gate twathi kuhoya torokongo wa nyita wa gotakio mbege gadari kana movie dero ageretagwo Escape from Sobibo no imagine tukuite mbege gate twathi kuhoya toro Burundi Kenya tukuite mbege gogo tumanite thutha muraini muraihu muno tuthiete Somalia ndio cio turarwira ciage bata tukuite mbege ma ate twathi kuhoya toro Tanzania no nyona mundu mu Tanzania ni endete muno kwa jirani kukiungua ni nyonaga mutishaire bururi mutiende bururi uyu mutiende Kenya eno ya Ngai mutakiri kungi tiga guku kuratika ndenya waira anti-finance bill protest continued countrywide though on a lower scale ila gutirari tore kwari Tuesday tondu riri Njoroge ngurie thina urari ki Gen Z maraigaga marenda reject finance bill thina urari finance bill 2024 tiguo ni reheririo kana ri okuo ni reheririo ndiriho thina uyu nginiki twari ni nyendete kihoto thina uyu nginiki rukore maraiga tirenda metamorphosis into Ruto must go no yo tie yari kianjiriria giake kiohoro kianjiriria kiari bill ti njega reject ne ra rejectwo ireherio niki kingi yani twejere ma itwarie kihoto kana tiguo na ruo ngirora irari andu ingi ni ma supportaga reject the bill ona gutiri ndungi weragwo reject iyo ni irekirwo guo na nikyo ronire riri nginya aciari na andu angi othe ni ma supportire muthenya wa Tuesday gukiga na mirarongano minene muno no irongirora andu ingi manairie nginya ciana cio cikare mucie tondu kiria murendaga ri ni kireheririo maandamano maira marari make very good question haya tuthie page kaundu ga namba kana ti page 3 kaundu ga gatatu haha opulence hekindu kirahurwo muno opulence flaunting MPs mwahuna na mwagia bia uhoro wa gutwitira na gututahikira riu hau no ngigwa kwandamano ni opulence yo nani opulence no ni njoru Kenya ni arakaru Njoroge turatahikirwa ni habunge
watwara ngari muthemba uria wothe ukwenda gutwara ni yaku no tutikaigue tari gututahikira tiga guturuma muheshimiwa ndugaturume kira ati tondu wina ngari na tu uthondekete ngari ona ni kugura na ri korwo manufactureirwo guku indona opulence flaunting ndaturakwira tutikero turaria mwirore rikitoka we nawe wahingica ni kuga ni mweshimiwa mwekira haria na ngari opulence flaunting MPs they have eaten the humble pie ni ngwetere munyo ni video ya mweshimiwa akiruma na ngari ndirakora ni gatheti muoya kabicha aya kakwiraga video ka mundu urarumana na ngari ketoro ni mtoto wa lecturer kana kuri ateti na aciari mwanya goko wira-ini twina Gen Z na Gen Z kaundu gothe gagikika ni maratwira na tukamenya uria kureka atia na ni arata kwa by the way Gen Z twendu muno ona tari ira ni ndamagurire raji ira ni ndagurira Gen Z raji iyo ni ndamagurire raji no muthe ndamahe mburi Gen Z mararia ku haya hena mubunge urekorire na gathina Bishop Kosgei no amuona i ndamuona arauga ta muhesha arekorire thina-ini wa Gen Z tondu menye mubunge ni ari wathe riu Gen Z maramuhura aca matirake mukoria take ndu ari angi abunge angi ni mahotire gwithara wenda kire no ikake muhunguru kiria tworagia ni makona irima maigirana kuta huko muhunguru cio ni roria ni uri wira kucia mundu wa design ti anga nionete ni gukanda manuo riu na kimuhunguru mageragira marorira ndeiguire angi marangiria muhunguru cio marathi kumira kuria nyumba no itagwo ati no Daihu town maroirwo na helicopter kuu maoka gututahikira aheshimiwa aria twathurire rucine ni rimwe ndaigua taitaga thurana ndungiaga guthurana tondu njira iria tuongerehe mutongoria uria urenda no uthuranire agikonjoroge twithuranaga magukagia maundu ta maya ri gikire giaki tigaba tugithima onaki ta United Kingdom tukigena muthamaki tukona prime minister aikoma twithuranaga ciana ikahurwo twithuranaga andu makoragwo twithuranaga andu makamomorerwo twithuranaga gukagia thina gikire giaki githurano giki giguka nikiratathomithirie kaundu andu magiikia kura ni marikorwo makirwa maundu maingi muno othu nginya andu makorwo mariega muno matanathurwo no mathurwo makahana nyamu aikoma bunge ni uka kuhoya kura enyihitie nginya uka tukarugaga nake no na nginya kwa bunge moka nginya mukaruga nao nginya mugathambia nao ni nginya agakuhingurira soda ukinyua nginya mondoni magituika weita no athuro ona iratu magituhakagira rangi amubunge makona kiria itagota burashi ya rangi agagucenithiria uguo kiratu taru he umwe watindago kagathondeka tekara ajira kama ukare thondeka gwe agiginya mari yako kuratu kahua ukona mundu agitua kahua no mari maheni wari wara kuingira gitini kiu atugaruruka rumaro matioyaga he umwe nie ndikuga no urorura na ngari ya mbeca nyingi muno tauni ino akirumaga andu nakora tika ngari ati agikiro ke agituonagia rurimi mubugani yake autete rurimi iria ya mtadu okay muheshwe na bia ni ciaku thengio ni ngai ukuhete cokeria ngai ngatho nigo kuhe utonga tondu ngai ni uheanaga itiguo no munene tuhe gitio tu hani turi andu twe binadamu tutihani na uririkana ni ithuĩ twaguthurire ona ari na gitio kiambatie gicio tuthie kuona niwe munene tuheshimu kidogo, tupe heshima kidogo tu please mheshimiwa tuheshimu kidogo yeah. In fact ya doa neto tia kumeta heshimiwa tuthie page 5 wana heshimiwa juu ya nini tende page 5 pale chini joroga mundu no akurumia mwita mheshimiwa ni kiareka ni gitikiria aikarire aragithiria gitio gitikiria wikarire kituaga maotho maria macokaga gwatha bururi ugacoka ugagithugumira ugo giti tugakuhe taruni ugo hetwo opportunity ni ngai na haha ngaheo ndungatire muingi nyanjie kumatahikira imagine ugo niguo mheshimiwa kana heshimiwa mareka ni ndinagweta mundu ritwa no ndironire video irorurio na wahota gutumirwo hau ya muheshimiwa akirumana aiko wendaga video kau ndumira ndikone no he kindu kingi ngenda kuga kamau opulence na kindu gitagwo showbiz ni ukagayega muno kuri andu aria metagwo ma DJ ni ukagayega muno kuri artists aini ni ukagayega muno kuri andu aria mendete showbiz na kuja no ti mundu mutongoria mheshimiwa tutiaguthurire uthie showbiz we minister tutirenda gukuona ukionania opulence turenda gukuonania ukionania ugitungatira andu umenye kono tiganu wa
celebrity na mutongoria. Na mutongoria ti celeb. Ona ithuĩ andũ wĩra ũtũrarutwo nĩ wĩra ũtio celebrity ũcio njiguaga. Mheshimiwa tũtiagũthurire tũtiakũheire wĩra ũcio tũtiarokire rũcinĩ gũgũthura ũthiĩ showbiz. Tũkwĩnaga ũkĩingĩra kĩrabu wĩna mabodyguard na hiki makũmũgarĩtie na njohi cia goro. No, that one will not work. Wĩra wa mũmbunge ti showbiz. Na reke tũrie nao. Mũtũtungatĩre. Yes. Nĩire mathĩna marĩa ĩni ona nĩ ndakĩhĩa rĩu. Tondũ andũ mareyũria atĩrĩrĩ ũyũ rĩ mũcara arĩhwo nũ? Nĩ ithuĩ nĩ igoti rĩrĩ mũingĩ ũrarega nĩguo nĩrĩo rĩhũthĩkaga kũrĩha ũyũ mũcara. Acoke etua atĩ rĩu nĩ showbiz. Ma bring mathaa ma goro. Atĩ tondũ nĩ woka kwanja ndĩiguire na ĩno nĩ ũhoro nduĩire. Ũngĩrĩ arathire mũkawa tondũ mũkawa ũcio nĩ presidential suit. Arakomba. Aya ngothe marero maingatwo. Atigwe ika. Nĩ mũnene ũninĩte mathĩna mothe ma bũrũri. Na nĩ wa gĩkĩro kĩrĩkũ? Nĩ MP. Mundu munene muno ũninĩte thĩna ũrĩa othe twĩ naguo. Celebu nene muno thĩinĩ wa thĩ. Mheshimiwa we ndũrĩ celeb. Ndũwe tũtiakũire wĩra wa showbiz. Showbiz nĩ ma DJ na andũ arĩa mainaga. You know, acio na mũndũ angĩũka taru na hũthĩre rĩtwa rĩa Samido nĩ mũrata wakwa. Samido angĩhĩtũka haha ona thi na mabodyguard mũndũ ũngĩmũria. Ũcio nĩ woini. Ũcio no kena ma bring. Kana agatutura. Ona inyatha no ekire. No mheshimiwa tũtigwĩtĩkĩra. As long as ũrarĩhwo na mũcara na mbeca citũ ndũkũrora nginya ũrĩa ũreka nacio. Ndũgũka ta wĩ celeb. Ndũgũka gũtũtahĩkĩra. Haya, rĩu nĩ tũroria kĩũria. Matigũka ta macelebu harĩa tũrĩ. How kĩenda page 5 tũrerwo atĩrĩrĩ. He kĩũria kĩrorio, what is the next course of action for Gen Zs after euphoric victory? Thutha wa kũhotana na kũruta mũkana kũrĩ thirikari yeherie reject finance bill na ereherio rĩ. Next course of action nĩ kĩ? Nĩ rĩrĩ, Ruto must go. Nĩguo marauga. Nĩokaga nĩguo marauga. Ti ithuĩ nĩ ngathĩti ĩrauga ũguo. Bill nĩ yeherio, ĩtiguo. Rĩu ũndũ ũcio ũngĩ rĩ, nĩ? Aca no kũratuĩka atĩrĩrĩ. Ndũrenda gũcokera hau. Ruto must go. Ndio kũratuĩka marauga. Ngathĩti ĩrauga atĩrĩrĩ. Yesterday they were unsure of the next course of action. Matiramenya nĩ rĩu nĩ nakũ. Gũtikĩrĩ kĩrĩ kama ũtarĩrĩ. Ta gũthiĩ gwĩka ũndũ ũhotani ũgoka rĩmwe mũkarigwo nao mũgwĩka atĩa. Rĩu me ina ĩtagwo atĩa lakuna. Rĩu nĩ kĩrĩa tũrendaga rĩo na tũrendaga kĩambe gĩikaikarange nĩgetha tuone kĩndũ gĩako. No nĩgĩoka na ihenya. Nĩgĩoka gũkĩra ũrĩa mũgwĩka atĩa. Rĩu they are unsure. Nĩ ndamona anake acio. Ndĩgwa mararigwo atĩrĩrĩ, do we revel in their biggest triumph yet of forcing Ruto to publicly disown the finance bill? Na nĩ arekire ũguo publicly. Mekũrora na kũta twĩra Gen Z what is the next course of action? Na rĩu ĩgũkorwo ĩkũpegwo na kĩ? Ĩrĩa ĩngĩ nĩrapegagwo na rĩrĩ. Na kĩndũ kĩrasupportwo nĩ everyone tondũ mũndũ othe nĩaronaga atĩrĩrĩ, ĩno finance bill nĩ ĩgũtũnina. Especially nginya andũ arĩa marĩhaga magoti na arĩa mekaga atĩa. Nĩguo. Aya tũthiĩ page 6 agani nĩ makinya kuma kũrĩa gwa Farmhold. Rigathi wa Gachagua deputy president arahũthĩra gaciro karĩa Ruto ahũthĩrire. Page 6. Page 6 nĩ hodi. No na maũndũ maya mũraigua marekwo nĩ deputy president. Rigathi wa Gachagua ajĩta Kang'ethe. Kang'ethe we ũthikĩrĩrie ground. Kang'ethe. Na nĩguo aragia. Kang'ethe ground ĩroiga atĩ. Ũthikĩrĩrie ũrĩa andũ maroiga. Na mũtungatĩre. Kang'ethe nĩ woi. Kang'ethe. Rĩu rĩ mũnene rĩ. Karatuĩka mũnene arahũthĩra kabuku karĩa Ruto ahũthĩrire rĩ. Nĩko onake arahũthĩra. Na kanyamũ kau gekire atĩrĩrĩ gatũmire ke atĩrĩrĩ agĩe na kwendwo mũno nĩ andũ. Rĩu thaa ici mũndũ ũrĩa wendetwo biũ nĩ Gachagua. Ti Ruto. Kũratuĩka atĩrĩrĩ. Andũ marenda Gachagua matirenda Ruto. Ngathĩti ĩratwĩra page 6 ngathĩti ĩratwĩra atĩ nĩ arahotire DP nĩ alanĩte the art of taking credit out of government projects while dissociating himself with unpopular government decisions. Atĩ ũrĩa Ruto ekaga hĩndĩ ĩrĩa arĩ deputy president, ũrĩa ekaga hĩndĩ ya gwekwo wega akarĩra ho na hĩndĩ ya gwathũkana akeeheria. Kaũndũ kau nĩko deputy president kũringana na ngathĩti ĩratarĩria. Ngathĩti ĩno page 6 ngathĩti ĩno na The Standard. Na ũkaigua like Ruto Gachagua has learned the art of taking credit out of the projects na agacoka akeeheria harĩa hathũkana. On Wednesday, deputy president nĩ arehire maũndũ matarĩgĩrĩirwo no mekwo, blaming the NIS director General Nordin Haji for failing to advise the president that the finance bill was very unpopular. Araigire rĩu Gachagua nĩguo arerire mũthenya wa Wednesday akire na ndeto hiũ aigire atĩrĩrĩ na of course menye aigire atĩrĩrĩ ko
munene wa NS ni alire president ate billion ndredwo ri matingiakinyire hau matingiakinyite hau tukinyite kogwo munene wa intelligence etagwo Nuruddin Haji eherio ehere gite kiu athie muno haya Gachagua heshu ngira acokera tumete mweshimwa Gachagua heshu ngira arutire cia bata muno na irendwo muno ati andu ni maratharirio nyumba ciao na mena title deed guku mathare na maratharirio ni thirikari ria mathurire magacoka thirikari ikagatho ni kama ciringi 10,000 imagine mundu ena title deed ukimwira atiriri ati now we are going to compensate you kogwo akire kwa gutahikira andu ngiricio 10 akire matahiko and those are the things riu Gachagua arahuthira kabuku karia arutwo athomaga ri nigetha tuike president ri riu niko Gachagua arathoma na Gachagua niwe urendwo muno tha ici ni andu tathikiriria andu marenda Gachagua matirenda uyu ungi ketombe tigwe miario Gachagua araigire Haji was peddling lies and propaganda trying to implicate former President Uhuru Kenyatta and me that we are the ones behind the chaos. Taura. Taura huwa kwa Uhuru. Taura. Mare he Uhuru ni gede toine. Gatheti irandika atiriri kethome na githungu utaure. Nie. Aya. Haji andu nimekomenya Haji no. Haji ni munene wa intelligence. Was peddling lies. Haji arari na mehemehe and propaganda na muhuhu trying to implicate former President Uhuru Kenyatta and me that we are the ones behind the chaos. Akigeria gutukuruhania Uhuru wa Kenyatta na ni riu ni Gachagua tondu ni tini Gachagua. Haji arari na mucenene ko wa gukuruhania Uhuru wa Kenyatta na Rigathi wa Gachagua na maandamano. But I'm sure now the president has admitted that it was because of the anger of people. No, the president gweciria nete ati ni marakara mandu. Hatiri handu Uhuru arokire, hatiri handu Rigathi wa Gachagua arokaneire na maandamano. Urari muhuhu wao wa munene wa NIS. Kuringana na deputy president Rigathi wa Gachagua. Tuthie page 8 kama u. Uririkane aga nini. Kurikia turarikia nigetha ututware kwi gwa ndwa farm hold. Page 8 na ne tulethie page rere no tulethie page 12 turekie page 8 ni opulence mwiroreri maundu ma ukigwa tukiaria haria ti maundu turerutira kanwe-ini tunwe-ini twitu iyo tugaga uria kuri tari kuratika atiriri andu aya a bunge uguo maroka matuyonanitie uria mena mbeca nyingi uguo maroka matuyonanitie uria mena maundu manene na uria maraikara maisha ma kirathi kia iguru undu ucio ni ucangiire andu anini kurakara na udosho nirona ni atiriri nginya amwe ni nona twanegena some have dropped their flashy displays umenye ko murekiraga thaa ya milioni 3 yu arekirire ka ngiri 3 ni maratigire tariu hena mweshimwa wi haha wikiraga irato cia ngiri 165 irato designer shoes kirato kia gakune kia bia cigana wae oi kedige kuga ngiri na 5 githiete muno ndakiona riu he munene wikiraga kirato agurite ngiri 165 kiu ne kirato tu thogithi ne cia ngiri 10 riu kurahirwo atiriri Gen Z has forced a revolution of some sort riu tutirionaga mundu uroka iyo naragituma nginya urigo kawe utathukumaga thukumaga rowe-ini ukaji kwimena uthukumaga wina nyoni mugongo manyua njohi ya ngiri 70 mucuba mundu aroka kaiga ati metheno ati kama tulivyo one ngiri 70 cuba imwe itagwo atia it matures with age ginya rumaji gutwira hende taru he ure ritwa atiriri he ure ritwa Aaron Cheruiyot Kericho senator ritwa rekira kiratu kia ngiri 165 ginya aroka kure he rithiti online ogenake arakuite bia milioni 20 cash gutwara harambe ungiruta ku milioni 20 guthokoma mushara uriku toria kama wa farm hold tondu na biashara kana uthirute milioni 2 uguo urute uthi ukaheane unajua Njoroge acha nikwambie Mungu mbele kaukora kidogo kuna karabati okay I like that word na karabati hapa niwekera that word ndanyita na karabati hiyo na hiyo unapata hiyo pesa sasa wa Kenya kupitia vijana wa Gen Z wamesema hiyo mambo ya ukarabati hawataki yes moige no arega maundu ma ukarabati ya gado ni urutire andu wira ndogerere channel iria ciagiriire ango ni NCDF uhetwo karutira wira andu nayo na utongoria ti showbiz turikie na page 12 ni hodi kama unigetha ndikie utongoria ti showbiz mururage kuna ma bling bling na mathaa magoro ati milioni 20 na makuo ni
kukaraba namna hiyo haya umuthe kwena ithurano haya pejito Afrika na ithurano cia KTDA mwiroreri mutheri mweri 28 mweri 28 mweri uyu wa June nigo ithurano na ira ndigo iratongore ni IBC IBC ne IBC ereko ndetie no nene ya guthika ni kuri o maundu makoragwo no gukona secretariat bado Besides signing contracts with individual factories for the conduct of elections for its their directors, the IEBC boundaries will handle dispute resolution functions emerging from the process. Tucio ne ciroge ukogea. Akegwira njoroge. Ucio ne ciroge ukogea gutire IEBC. Nitha aria tha igiri tugukorwo na mundu etagwo Jane Kirothi tugukorwo na riri. Tugukorwo tukirora uhoro wa andu aria akwira ciari na andu ingi mena kiagago nikio tutana githugu itagwo anxiety tuko tugicaria to ni mutarani tuko tugicaria njira ya kunina ciagago nituona ciari ingi aria matari maraigua mwana wa matiramenya kuri ari matiramenya mundu wao kuri ari kiagago kiu nikio tuko tugeria guteithiriria mundu nigetha tugie na thai wa meciria before twambete kukinyira kihoto kiao na ni thengio muno guthie gwa kambuni etagwo Farmhold ni endia migunda andu megatu andu mehotanĩire marĩ na wĩigĩrĩrĩki tukona Martin Kamau na Wanjikũ wa Kariuki matwĩrĩre indo njega itigarĩire ku niguo kwa ihinda rĩa ndagĩka 30 tukorwo na kambuni ya Farmhold tukiaria uhoro wĩgiĩ wĩigithia ageni erĩ Martin Kamau na Wanjikũ wa Kariuki kama ico tutanahera ati kama ico ado 2.5 million registered taxpayers out of 19 million 2.5 million nio marihaga the registered taxpayers out of the 19 million registered voters, which translates to 13.2%. Okay. Ugagarere wa muisho. Otika muisho. Yeah. Ugage wa muisho. Tasokera wa muisho. Wa muisho. Notika. Tika muisho. Yeah. Wa muisho. Notika. I stand guided. Ukagage ka muisho. Ugage wa muisho. I stand guided. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia itu ni mohigiire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700 Ruiru Mabati Factory mali safi kwa bei poa. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Sasa ni maneno gani hii? Babe, I think it's high time tujenga nyumba yetu kubwa. We need more space. Dad, tujenge nyumba yetu kubwa. Dad, hii nyumba ni ndogo. I think you're right. You're right. Hello, username. Nataka hii Protica Bonanza immediately. Wegere broti value added ya 8 acre thogora riu ni uharurukite kuma ciringi 950 riu urenderio 889 broti ciena ikuru kobook toma kiugo broti kuri 20321 kana uhure 0725 000 222 mawatho na mekana kuhuthika Protica Bonanza na username. Igua mwago wa gucanjamura ngoro yaku wa Mugithi Night. Ikara mitambo-ini ugie na hwaini utakariganirwo ugithakirwo nyimbo cia Mugithi live haria o rwimbo rugaruraga rugano.
wirorere Mugithi Night Live goko kwa Inoro TV, Inoro FM na Viusasa. O muthenya wa gatano thaa 4:15 na uhorere sama rwimbo ukoige kuo mwago-ini wa Mugithi. Karibuni sana, jitagwa Joy wa Mashirio, ni Mugithi wa Friday Night Express. Tutapelekana na wewe vizuri. Igikoragwo ari gikeno kinene mundu urite akionekana ona maithori maingi tondu riu undu uthi ukuragia maithori maciari. Undu wothe wikiambiriria ni uri kirikiriro, no undu wothe wina kirikiriro no uri kiambiriria. Noro mukinyirio hau guko kurakite andu acio atatu makijuria kive enaku na kujera-ini nitoingagira. Hiyo makosa imekuja imegharimu maisha yangu gerezani. Saizi na sukuma kifungo cha life sentence. Muda yenye nitapoteza hapa sitaweza kurikaba hiyo muda nikienda hapo nje. Gukorwo wi guku jera wina mahitia ona gutwika na muthuri uri na mahiti. Ni o muthenya wa kiumia thutha wa mohoro ma thaa 3 cia utuku, na waria mewathe metikitie no marute wira taria matari na wathe. Maitho timo kuhota, maguru timo kuhota, moko timo kuhota, meciria ni mokuhota. Igihoya mundu othe ina disability kana wina mundu ina disability amurute na nja onekane. Othe twaraniria nao moigaga wathe ti kwiremwo. Njetago Simon Kibe. Good, thank you muno. Ugithi na mbere na kwirorera Inoro TV. Ni Inoro rucini ni twarikia kumuramura magatheti tio na Njoroge wa Githiji. Magatheti mangĩ tukamuramura o muthenya wa Jumatatu Ngai atukinyaniria na tumamuramuraga ta uria mandikitwo. Riu hari nie ucio ni uhoro guthira, riu turi undu-ini ungi. Na ni tugukwirite ni tukorwo tukiamukira ageni nigetha matutaririe matunore niko indo citigarire. Amu ithuĩ tũrĩ andũ a gwethaga tĩri. Mũgĩkũyũ nĩ mwendi tĩri na nĩkĩo arũĩrĩire wĩyathi wa bũrũri ũyũ. Gĩtũmi kĩmwe gĩa gũthiĩ gĩthaka gwetha wĩyathi kĩarĩ ithaka, gwetha tĩri, gwetha mũgũnda. Rũcinĩ rwega Kamau akang'ethe arĩ na gĩkeno akĩamũkĩra atongoria kuma gwa kambuni ya Farmhold Ventures Limited, ngĩamũkĩra Martin Kamau ũndũ ũmwe na Wanjiko wa Kariuki thĩinĩ wa ũmemerekia ũyũ ũrĩa wĩtagwo ũmemerekia mũrĩhĩre. No ukorwo na kiuria, no ukorwo na mawoni, no ukorwo na undu ukienda gutwira. Namba itu ya SMS ni raruta wira ni 22488. Martin Kamau, good morning. Good morning. Kwero tero cine. Kwega vio garana. Kwega kuma kwirigana na wiki igiri uguo tutonanite. No ni twagioka na nitwacokia ngatho. Nego. Twire mwiroreri twi guku kwa Inoro na karibu muno gutuhe ndagika igiri ithatu nigetha tugie na kwaraniria na nitukenete ni gukorwo guku na customers aitu othe andu aria othe matwendete andu aria othe matwirораgira nituramugeithia na tukamuhoya muikare hau mitambo-ini ndagika citari nyingi nigetha tugie na kwaraniria nituramenya haria bururi witu ri na nitwe Ngai ari ogite-ini. Karibu sana. Asante sana. Thank you muno. Yes. Wanjiko wa Kariuki mwega. Ndi mwega muno. Kuhana atia kumarira wirega guku koretwo atia? Ngoretwo ndi mwega biũ, ngacokeria Ngai ngatho. Tukoretwo haria Ruiru na tukihoya Ngai atuhe gukirĩrĩria na gukorwo na thayu mwingi bururi-ini uyu witu niguo na tukihote kwenderea na biashara citu. Niguo thengio ni ndona murugamo wanyu no guo wakwa wa thayu, wendani, kwaraniria na kuiguana. Riu ri ndui mukini wokaga na uhoro nenyo mwangora ugo nenyo muoka nake no horo mwangoro ha Kamau muoka na uhoro uriku? Twi na uhoro mwega na turauga ni turamenya bururi witu hari uri na ingiuga kana ingitua kurio woni wakwa ringi ni thirikari kwiragwo atiriri njira iria ya naihenya muno ya kurehe andu hamwe thiini wa bururi kana thiini wa thi ino igayukanagia tondu bwana kama ni tugayukanagio muno ni maundu maingi. The fastest and the most proven way ya kurehe andu hamwe ni gwetha kindu gitagwo common ground. Na ritu mahota gwika uguo bururi witu no guthii na mbere, we stand a chance ya guthondeka na correct
maundu maingi makoretwo matagithie na mbere wega na nĩ ndĩramenya tondũ atongoria itu nĩ marona ũrĩa kũrathiĩ ndĩgũkorwo business as usual koguo thĩinĩ wa bũrũri witũ nĩ ndĩramenya twĩna kahinda na kanya rĩu ga gũthondeka maũndũ marĩa makoretwo mategũthiĩ wega koguo ona twĩta Farmhold Ventures Limited nĩ tũrakena nĩ kuona atĩ nĩ twĩna kanya ga gũtũma maũndũ mathiĩ kũringana na ũrĩa tũgĩthura andũ kũringana na ũrĩa tũkoragwo na kĩoneki ciana citũ tũkenda kũmatigĩra kũndũ kũhana atĩa nĩ ndĩrona tũngĩnyita ndeto ĩno na njĩra njega no tũhote kwerekeria bũrũri witũ na njĩra njega koguo ingiuga kũrĩ eroreria aitũ othe bũrũri witũ nĩ mwega kwĩna thayũ tondũ Ngai gĩtĩ-inĩ na tũgũthiĩ na mbere na kũigithia nĩ tondũ twĩna ũhotani ũrĩa Ngai aheanĩte nĩ tũramenya kũrĩ na andũ mararĩ amaku na makona kama mekũhũndi kidogo kama tekũigithia nĩ tondũ ũrĩa kũrahanaga no ndĩrenda gũkwĩra nĩ kwagĩrĩte ithuĩ twĩta aigithia a mĩgũnda wa mbere nĩ tũrambĩte kũhũrana na mbiru ĩrokĩte ya kuga mĩgũnda ĩrĩa ĩkuhĩrĩirie taũni yambie kũrĩhwo tuwe ũtarĩ leasehold nĩgetha ũkarĩhagĩra thĩinĩ wa mwaka ũrarĩha county government ũgacoka ũkarĩha national government rĩu twĩta resa nĩ twanyitanire na nĩ tũrareganĩte na ndeto ĩno biũ na andũ nao arĩa marimerire marahũra ũhoro ũcio mũkonde biũ na ndeto ĩno ndĩreciria nĩ gũkorwo ĩkĩehera nĩgetha andũ matikakorwo makĩrĩhio mĩgũnda yao ĩrĩa marũĩire na mababa maitũ maguka maitũ magĩitanga thakame nĩ ũndũ wayo ona mũndũ ngĩaranjĩria atĩ mĩgũnda ĩyo rĩ nĩ ya gũtigĩrwo imagine mũgũnda wa gũtigĩrwo nĩ igai mũndũ ũngĩacoka ikare handũ ecirie we gũtũra harĩa bunge anjie kũmũrĩhia ti ũndũ wĩna gĩkeno ona hanini no nĩ tũramenya maũndũ mau mothe nĩ maratwĩkire sorted out na ũhoro ũcio rĩu nĩ ũrathirire koguo twĩta Farmhold Ventures Limited nĩ tũrakũnyita ũgeni na tũgakwĩra wĩikare hau mwĩroreri witũ tũrĩ o harĩa Ruiru ndani Doctors Plaza ngoroba ya kerĩ kana harĩa Thika Maisha Heights ngoroba ya gatatũ nĩkuo tũkoragwo na nĩ wega mũno nĩ gũtũkũnyitanĩra na ithuĩ namba no ĩrĩa ya thimũ kana yacenjirie namba itũ no ĩrĩa ya 0704 000 333 ũngĩhũra namba ĩyo thaa ici nĩ ũgũkora andũ mekũrĩa metereire kwamũkĩra 0704 000 333 thengiũ mũno Martin Kamau njoke kũrĩ we Wanjikũ wa Kariũki Kamau nĩ atwĩra bata wa kũigithia tũkũigithia kũ Farmhold Ventures Limited indo ciha tũtanamba gũthi kwa kũigithia bwana Kamau tondũ nĩ ndona nĩ ũrathomerwo na gĩthũngũ ũgataũra na gĩkũyũ na nĩ he ũndũ ingĩenda kuga mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ thome na gĩthũngũ ũtaũre na gĩkũyũ ibuku rĩa First Timothy nĩ Bible Bible nĩ gũtaũra First Timothy chapter 2 kwambĩrĩria mũhari wa mbere ĩrauga first of all then I urge that supplications prayers intercessions and thanksgiving be made for all people for kings and all who are in high positions that we may lead a peaceful and quiet life godly and dignified in every way this is good and it is pleasing in the sight of God our Savior koguo tũrahoya thayũ bũrũri-inĩ ũyũ witũ na atongoria matuĩke a gũthikĩrĩria mũingĩ ũrĩa marauga tondũ nĩ ithuĩ twamathurire na tũkĩmaiga itĩ-inĩ icio ũndũ ũcio ũngĩ ngwenda kuga ithuĩ ta Farmhold Ventures Limited tũmũreheire broti mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ kũrĩa Kangundo Road kilomita 3 kuma harĩa Malaa broti icio nĩ cia 50 by 100 50 by 100 is an eighth of an acre na tũrendia na cash offer ya 550,000 na bwana kama ũrĩa tugaga ithuĩ ta Farmhold Ventures Limited twagweta bei nĩ title inclusive koguo we warĩha cash no kĩbandĩ KRA pin na passport ũgũtũnea nĩguo tũgwĩkĩre transfer kũrĩa Kangundo Road na project na nĩ kũndũ ũngĩsettle ona thaa ici tondũ kwĩna thitima kwĩna maĩ na mĩgũnda itũ ũrĩa twaugire nĩ tũirigĩire rĩu Wanjikũ rĩ gwĩ thitima kwĩ maĩ barabara ihana atĩa na kũu maũndũ maya mangĩ mũndũ endaga ũhoro wa security kwĩna maica kwĩna andũ maikaraga kuo ingĩũka kũgũra kuo nĩkĩ turarĩ na project ĩngĩ juzi ya Kangundo Road Martin yokĩte hĩndĩ ĩyo ĩika na advertise na phase 1 na phase 2 nĩ turarĩkirie na hena andũ mambĩtie gwaka
na nituheanite nginya title na bara nĩ njega kumaanisha mũndũ angĩkorwo nĩ mambĩtie gwaka thaa ici nĩ kumaanisha bara nĩ njega na thitima cikuo na maĩ mekuo na nĩ kũndũ kwĩna andũ aingĩ biũ ngwĩciria na mũgũnda witũ ũcio ũmwe noguo ũtarĩ mwake 50 by 100 ciringi 550 kilomita 3 kuma Malaa okay title iho title inclusive na bei ĩyo twagweta na size nĩ 50 by 100 good nĩ kũndũ gũgakũra hihi koguo na tutiraigua nĩ kũndũ gũgakũra nĩ kũndũ gũkũru koguo na ũngĩhũra thimũ ĩyo wagweta 0704 000 333 twĩ harĩa Ruiru na twĩ na ofici ĩngĩ harĩa Thika no gũka ona thaa ici kwĩna andũ mekwamũkĩra thimũ no ngenda gũthiĩ ũmũthĩ ũyũ nĩ ũgũtwarwo aya thengio mũno wangĩcireke njuke kũrĩ we Martin Kamau Wanjiko akariũki thengio Martin Kamau njuke kũrĩ we andũ aingĩ arĩa mokaga kũgũra rĩ mokaga na mathĩna ta marĩkũ na Farmhold Ventures Limited mateithagia atĩa nĩ wega ngarana nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu andũ aingĩ arĩa mokaga kũgũra mĩgũnda gwa Farmhold Ventures Limited tukoragwo na andũ a mbere arĩa makoragwo makĩenda gwaka mũndũ ũrenda handũ egũsettle family yake na njĩrĩrie maica nĩ akoragwo na mũndũ ũraigua nĩ twathumbũrana gũkũ gwitũ mũno na andũ aya aitũ ũyũ ngucanio iria ũkoragwo cia gĩ-family mũndũ akauga atĩrĩrĩ anjerethera handũ ndĩmeherere nĩ hakoragwo na andũ aya angĩ mendaga kĩndũ gĩgwĩtwo gĩa kũigithia kana investment ĩrĩa mũndũ aigagĩrĩra nĩgetha ĩmũciarĩre akendia hĩndĩ ĩmwe kana agaka kwĩ andũ magũraga mĩgũnda tene no ũgakoraga mĩgũnda mĩirigĩre no ũrigagwo ĩkaya matakorwo na wĩra na mũgũnda ũyũ no wathiĩ yanga hau mbere ũgakora nĩ hakwo betũrũ nĩ hakwo tarĩu harĩa ka bypass andũ mendete gũthiĩ mũno mũndũ ĩka ithatũ rĩa mbere ambĩte kũhũthĩra na mohiki na kĩ agĩthiĩ ũguo akĩhatuka handũ ha kũhurũkwo rĩu nĩ handũ very busy ndigũkĩte kũmekĩra advertisement no nĩ kuga atĩrĩrĩ mũgĩũka kũgũra mũgũnda kana aya mokaga gwitũ nĩ makoragwo na maũndũ mau matatũ kana mana nĩ aramenya in the future haha kũringana na growth nĩ hegũkorwo na biashara nene mũno njĩrĩga gwĩkaga kaũtuĩria kidogo ngĩona thĩinĩ wa mwaka wa 2000 was it 2000 ĩrĩa twekire tũgĩtaranwo 2019 twarĩ andũ milioni 31 ndĩrenda gũcoke thutha kidogo 2000 tũgĩcoka tũgĩthiĩ mwaka wa 2010 tũgĩũka milioni 41 tweka 2020 I think 2022 or 2019 nĩguo tũrokire milioni cigana 54 something 40 something eke tuge atĩrĩrĩ ĩno ya 50 nĩ gwĩcirĩria tũrecirĩria true no nĩ tũgũthĩte 50 nĩ tũgũthĩte 50 actually marega twĩkĩrwo 54 ũngĩka ũguo projection ya 2032 nĩ kuga tũgũkorwo milioni 65 nĩguo na kaũndũ gaka gakwĩraga atĩrĩrĩ nĩ tũraingĩha o mũthenya ona okorwo thĩinĩ wa thĩ nĩ gũtuĩkaga nĩ gũkuaga andũ 150 tingĩ gũkĩra arĩa maciaragwo population ĩno ĩingĩhaga o mũthenya na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ atĩ hena mũndũ woka na mind ya handũ haha nĩ hegũkũra tondũ nĩ aramenya okorwo Ruiru tũrerĩtwo tũrarĩ andũ 500 juzi gĩthurano gĩkĩ kĩngĩ nĩraigua 800 andũ aya othe rĩ marathiĩ kũ kana andũ aya tondũ nĩ megũkorwo na ciana rĩ megũcoka matitware nako tondũ tũtaũni twitũ na kĩ tũtikĩongererekaga nĩkĩo ũkoragĩrĩra tũkiuga andũ nĩ maimire Nairobi makĩingĩra Kiambu makiuma Kiambu magĩthiĩ Machakos magĩthiĩ Kajiado magathiĩ mandandũkĩte ũguo tondũ tũtingĩhota gũikara handũ hamwe ũngĩcoka wĩke mathabu ma mũgũnda ũraumaga haha area ĩno yanyu tũhũthĩre area ĩno office yanyu gũkũ Kilimani gũkũ rĩrĩa njĩrĩga kũria tondũ ndaiguĩte ndĩ na bata wa kamũgũnda kuo rĩ nĩguo ĩka ĩmwe ĩrĩo nĩ milioni 400 milioni 400 ĩka ĩmwe na nĩ wamenya kũndũ gũkũ ũngĩcoka thutha ũthiĩ ta rĩu 2000 rĩ ũgũkora ciaima 40 na ithe tiguo ciaumire ciarĩ rĩrĩ 2002 gĩoka gũkũ rĩ ciarĩ milioni 50 ta imagine difference iyo yothe maita 8 na nĩ mĩaka igana ũguo ĩrakuonithia atĩrĩrĩ ti atĩ he ũndũ mũnene nĩ tũkũingĩha tũingĩhire na gũgĩcoka gũgĩũka development price ĩkĩambata no Kilimani ĩrĩ o harĩa yarĩ 1990
tungithie 1890 yari o haha Kilimani ndicenjetie uguo ratwira atiriri ona mala guku kuri radio 550 umuthi ni Farmhold Ventures Limited miaka 5-10 iroka gwakwa kwi mamilioni ma mbeca ngetekania na ithuĩ koguo nĩ gũkwĩra atiriri twakwĩra ũkere it's an opportunity yaku o invest tondũ wa mbere nĩ ũramenya future ati mugunda tutikuongerereka ni tugaga thiini wa bururi uyu witu wa Kenya mugunda uria tuga Arabu ni ka milioni 123 uguo ni kuga kuu kungiona tungiikara no andu meciragia he gwe kundu tugathie twike manage kuhandike kana guikarike aca uguo ni kuga atiri hindi no wona twina ka opportunity ka mara na twakwira woka uhure thimu ya 0704 000 333 uge nengere kau ka mara na 550 cash payment ũngĩũka kwa Farmhold nĩ ũkwĩgeraga portion kau na mĩaka ĩngĩ ĩroka 5 rĩ ngarana rĩ nĩ ũkuona ka investment kau gaku ndũnate turauga atĩrĩrĩ tarĩu nĩ tũraria andũ nĩ manjĩtie ũhoro wa siasa ya 2027 ona siasa ĩrĩa ĩrarĩho ĩrarĩ ya 2032 ũngĩthikĩrĩria ũrĩa kwanjĩtie gũthiĩ andũ nĩ marebanga atĩ kĩrĩma-inĩ nĩ ũndũ wa 2032 na tũkona ti kũnene no hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ero invest uka Farmhold gura kanyamu etera miaka 5 etera miaka 10 no hoyonekaga imenene kana imeingi so I'm here to tell you miaka 5 miaka 10 tukorwo roha tuliuka haha na ngarana na tugagikwira titaguku kumagwo na tugakunengereria kanyamu thank you Martin kama asante joke kuri wa Wanjiko wa Kariuki tondu he mwiroreri watuma message arenda gwitwara guku mara ukumwirira njira atia na akinya kuore akumenya ati guku ni gwa Farmhold Ventures Limited aja nataka kuja nitaenda aje mwiroreri namba citu cia thimu nicio twagweta 0704 000 kuguo ngihura namba iyo thaa ici kwina andu mekwamukira kuri ofici citu cia Ruiru opposite Cooperative Bank building iyo itagwo Doctors Plaza twi house second floor na twi Thika Maisha Heights third floor kuguo ungenda guthie mugunda thaa ici wahura namba iyo 0704 000 ni ugutumirwo either pin na ni gugutwara nginya ho kana tucamanie nawe either bypass kana Ruiru na ni tugugutwara koguo tutwaranaga free of charge tutirihagia gutwara andu mugunda neguo mundu oka na ngiri 550 tondu turathimitwo tofauti he mundu ngikorwo na nini icio thuguri ya mugunda ya gahinda rigana atia actually customer aige thaa ici a higher percentage matirahota kugura cash koguo nikio twina flexible payment ati wakorwo na half of that price that is 250,000 ni tugukukaribisha guku gwa Farmhold Ventures Limited na wambie thabari na ithui urihe deposit iyo na balance tukuhe ona nginya mieri 6 au nginya mieri 6 hedo niguo muka koguo to muhaka ukorwo na mbeca ciothe the amount that you have ukwe wambiriria na ithui 200,000 deposit or above na tuke agutwarana nawe kahora urihe na installments thengio muno Martin kama uhe mundu wanjirire ati mugunda ti mugate mugunda nduguragwo ta mugate he maandiko maandikagwo maandikanagirwo Farmhold Ventures Limited ni muri maandiko macio kana ngone mbeca ni wega ngarana ni ndu akiuria kiu Farmhold Ventures Limited ni tuhuthiraga watho tugikwenderia mugunda na niguo ugaga tugie na agreement kana tuiguithanirie ni wamba ni uheagwo letter of offer kindu gia mbere nigetha thiko irio kuheo cia booking ugikorwo wina kanyamu karonania atiriri gacemu gaka de interested na thutha uguo woka gwitu wona mugunda woka office tugakandikanira nawe kindu gitagwo agreement iria ronania atiriri ici nicio terms iria turakunengera nacio mugunda uriku mugunda uyu koguo tutire twa encourage mundu uria andu mekaga ati tuthie mugunda tugathie tukahingura buti ati tugagukinyira makinyo uguo tugakwira thecerera haha ni tuthie mugunda muthime wina beacon na andu ingĩ reke ngwire taru na guku ndatura kundu gugwitwo Rwai wakoraga andu mena ku ngurumo icio ndikugweta niku magithimirwo mugunda na makinyogu mundu agathia agakinya akamwira thecerera haha tutiika maundu ta mau
na ndukanathie kugura mugunda githemba kiu yaguraga uguo tene hindi no gutari na masurveyor ati na gutiari na watho wa kuga ati nigetha muingiranire ngirimiti ati ni wamwenderia mugie na maandiko wakoraga andu acio makinyaga uguo makahanda kindu ikongo kana kariaria matuko mau ni mathirire riu koguo ni wega ugoka tukagutwara mugunda ukona tugacoka office tukagia na ngirimiti na maandiko maria marakionania horo ucio ni mwega ni mwitikiriku kiwatho yes 0704 000 iyo ni namba ya Farmhood Ventures Limited haria Ruiru Dani Doctors Plaza gorofa ya kere kana Maisha Heights Thika gorofa ya gatatu 0704 000 Wanjiko atwirire ati atumia maragura kugura ni maragura fio na ngenaga muno ni horo ucio na juzi twi haha turare na a period of Father's Day tura celebrate aga Father's Day na diaspora maki invest muno ta muthuri wetagwo Nelson na ne wagwito gicagi so thenge muno bwana Nelson ni undu wa to support na ni undu wa gwicokeria ngatho ahurire thimu akiuga I want to appreciate myself as a father koguo horo ucio ni watukenirie muno na athuri ona ne mokire na tukimatuga na tukimahe offer haha na tukiendia kuria Joy Gardens negua thank you muno muna project ile ko ige kona koguo ni mukaga tukaruguria project tature Wanjiko wa Kariuki projects cianyu twina brought itigarire kuria Joy Gardens area twokire tukiruguria hindi iyo enge twina 50 by 100 an eighth of an acre niguo ria gitagwo kundu gitagwo Katutu uthiete na Kabati ugithie na Kitui Highway koguo hau twina mugunda hutitie rami 50 by 100 na niyo turendia na 295,000 inclusive of title na bado no tutigarire na makutano mugunda wa 350,000 ukiriha cash na installments 395 ukiriha na installments na niguo twauga nitugukuhe ona 6 months ya kuriha kahora hari undu Martin kama ugenda kuongerera ukonie miario iyo Wanjiko wa Kariuki aria kuma Farmhood Ventures Limited yes ni kuria Joy Garden ni gwiciria niguo mugunda ucio rona haria ugithie na mbere kuonanio TV ni Joy Garden iyo haria Katutu ni njira ya guthie Kitui ukiuma na matu uthiaga ugathuka ugatiga guthie na Mwingi ukaingira korathie na Kitui kana njira iria gutwaraga igakumiririe Kibwezi ni highway nene na twatigire twakirwo ni thirikari ire rariho na ni turakena muno ndu wa horo ucio to ni ahingurire ku na njira nene na nikio raigua nginya andu ta ithu turahota kuingira ku na tukendia to ni kundu kwega twathie Father's Day ni twahotire gwika ati ni twahotire kwendia mugunda ucio ni twahotire athuri ni mahotire guka atumia na magioka na tukiona nginya andu mara surprise ciana ciao those single mothers who came because they ni mari boy child ukona mundu ugaga kandirenda kuoera my son na Joy Garden ni ya twamiendire na njira nene na niyo tuga tutigaririirie to plot tunini twamiheanire na offer na tukiuga na tuga tutikumecenjia reke turikiririe na offer ya 295,000 na ni mugunda hutitie rami uguo igua iyo major highway koguo ungihura na beyo itu ya 0704 000 uge ni ndenda Joy Garden ni mugunda wakinya hau ndakwira hena gikeno haya good yes. Tajira tire kama my son yes he mundu ukira kiuga renda kwira my son hathia gati agreement ine hathia gatirire akora kwa my son my daughter my son yo agikone akinyetie miaka 18 na kona gibande uguo ni kuga ucio ni muikari wa Kenya na ni kuga ni etikiritio gukorwo ena title deed as long as ena ID tondu gibande nikio maundu mothe utari na gibande ndungigia na KRA pin na riu koguo my son uria wothe wena gibande ni agire na agreement na ritwa riake haya my son uria wi under age muciari niwe wandikagwo no agienda nigetha ndakana tuike tempted kumiedia ni andikaga haha thi we ni trustee ya mwana ucio wi hau no ni under age koguo twita Farmhood Ventures ni tumeraga ukaona woera kana kau gaku kena miaka 5 ukere gakinya miaka 18 nyita kanyamu gaka
nĩ gaku rĩu kumania na hau rĩ tamenya ũrĩa mũtũrĩre waku ũkũtĩrĩka no amenyo cio nĩ ũndũ mwega mũno ũngĩkena mũno wĩ mũciari mũno atwagũrire mwana kaburotie na mĩaka 5 rĩu na mĩaka 20 mũgĩthiĩ birthday yake ya mĩaka 20 nĩ taitũ ũramũne ũramũnengereria na ngara na kaũndũ kau na ngageka ũru tiko kaucio kĩrĩ ũndũ mwega mũno korwo nĩ wakinyire hau mĩaka ĩyo atĩ mũciari waku agĩkũnengere agĩkwĩra kanyamu gaka rĩ kamauani baba witũ tanyita kanyamu gaka ũngĩmwĩra awa rĩu na ndiũ ũrĩa tũngĩekire tondũ tũtingĩanjirie harĩa twambirie ngĩcoka kũrora ngore nĩ buroti mala ta imagine igĩtonga no tuko ũmwe rĩu kaũndũ kau rĩ wĩ mũciari no uge atĩrĩ niĩ ndirabatara no ũmenye wĩna rũciaro rũrabatara na tũrauga mũciari mwega tondũ ti othe hihi mũciari mwega nĩ mũciari mwega nĩ aroraga nginya rũciaro rwa kaigana rwa gatatũ ona ti rwa kerĩ yes Wanjiko Yes. nĩkĩ ndaigua kũgwĩta Wangeci Wanjiko wa Kariuki makutano no gũtigarĩte kana nĩ gwathirire makutano nĩ gũtigarĩte broti nyinyi mũno twĩna broti cia makutano 50 by 100 na bei tukigwita ni inclusive of title to njenda gucokera uguo muno tondu customer ni mokaga makauga he kundu ndirathiite ndiratio mbeca cia title kado no ithuĩ ta Farmhold Ventures Limited tugwetaga bei inclusive of title twina broti citigarĩrĩire na turendia na bei ya 350,000 ukiriha cash na installments ni 390 koguo wahura na bei yo 0704 000 0704 000 ya andũ mekwamũkĩra na megũkwerethera makĩria nĩ mũrĩ mweta Farmhold Ventures rĩ nĩ mũrĩ mũgũnda mwetaga Tumaini Garden Tumaini Garden nĩ koragwo kwĩyo Wanjiko cokia kĩu Tumaini Garden harĩa Mala yarĩ project itũ ya kerĩ tondũ ndĩna Mwangi nĩ kĩũria oria kĩgiĩ Tumaini Gardens nĩ akwenda kũmenya tũkinyĩte ha ũhoro wa Tumaini Gardens aretwo Mwangi ndũramuna haha Mwangi nĩ customer witũ wa Tumaini Garden ũcio nĩ amenya nginya rĩtwa na Tumaini Garden harĩa Mala 3 kilometers kuma Rami bado ĩyo yarĩ project itũ ya kerĩ na nĩ hĩndĩ tũrarĩkirie process ya title koguo in 2 weeks time tũgũkorwo tukimetera title hena customer ta Alice ona turare nake juzi koguo nĩ tũgũkorwo tukimetera title cia kũu Tumaini Gardens mwĩna kĩheo mũthĩ mũraheana gwĩ kĩheo kana gũtikaire wega mũthĩ ngarana kũringana tia gasi ĩrĩa ĩkoretwo kuo nginya gũkũ taũni tũroka rĩera rĩtirĩ rathera wega tugire twambe tũke tũmanengererie o ici twĩna cio na tumere atiriri ithuĩ tukimwe na utana Farmhold Ventures Limited nĩ heanaga utana ũrĩa ingĩmahe mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wa harĩa matu mũgũnda tureta Zawadi Garden just some few meters from Kivandini Masinga bypass mangĩingĩra hau mita 300 kuma Rami ĩyo rĩ nĩ tũkũmanengereria na 250 ĩyo nĩ matu ũngĩũka matu uge nĩ tondũ nĩkuo gũkũ nĩ tondũ woguo ngara nauga na ithuĩ tũmenyekanĩte na kũheana iheo hũra thimũ ĩyo uge niĩ ngwenda Zawadi Gardens na unengererio na 250,000 plot ya 50 by 100 na bona kama uno wega tukagĩtherio twakiuga ithuĩ twĩ Farmhold Ventures Limited by the maũndũ marĩa mothe tũkorwo tũkĩũĩkaine namo ma gũkĩenderia andũ kũndũ strategic kũndũ prime ona tutitindaga tũgĩũka kũmwĩra anga tuhana ciathire tũkwĩraga title deed nĩ haki yaku it is your right so when twakwenderia tugakũnengereria hena mũgũnda ũngĩ ona tũrarĩkirie kwendia nawe wa kũndũ gũgwĩtwo Kĩthioko no uririkana Kĩthioko nĩtũgũkana na tũmere atĩrĩ tafadhali arĩa mũtarehete document cianyu cia transfer rehei muhure office thimo nigetha murutirwo title deeds cianyu muikare nacio citiga guikara office na mwiroreri rwajira Kamau the witness wa andu acio ni ehokeku niguo no mwihokwo niguo mundu atuma message aje inywe muri andu a kwihokwo Wanjiko ngoria gatagati ka muthuri na mutumia no bagainaga muno mugunda gweciria bargaining power yoikaine ina atumia Taya tariu ugo no na mara muredia 550 tariu mutumia no oke uge matano no muthuri no uge
muthuri angikora hari uguo arembo aingi no aremwo ni kubagain muno no atumia matibagi na na mahota kubagain wega ntari mundu ni oka wabici ni agukora akamauda rekuo ni wewe wabici weika ni oka ni muthuri arenda kugura ni ndirana thuri wega muno tondu customer aria namenya thuri niyo kiria niyo ciongo na niyo head of the families koguo ungiona muthuri aroka arenda go settle the family koguo ni tuhota ku reason nake wega na in case ni arenda discount in terms of cash buying ni tuhotaga gukorwo tukiaraniria nake na tukaiguithania niki tuma atumia mabagaini ni kubagaini nyona nginya ku tauni no hawkers makendi indo kindu kirendio ringi ciringi 100 mutumia rau acha negera na 50 ngwiciria no kaundu gakoragwo thiini witu tondu no ngithi kugura mubuto wenderio ngiri no muhaka wigue ni kaundu kega ungitinirio kindu ni wiguaga you welcomed athuri ni ki mutabagainaga kama mwero ni igana no kuruta ndimenya ndiye kana ni thoni cia atumia ni ciko igoti kana ciarume ni ki athuri matibagaina athuri ni ngwiciria ni tuhinyiririka muno wa mbere ni getha ndukoneke kotari na ni tukona kindu gitagwo igu na riu ni githumburaga athuri ringi muno ona kaba muthuri arege guka tondu ringi ndari na ngiri 20 na ni mwirire ni 295 no ga riu ni 270 ciakwa kenjetere nginya riria makauga 270 ito ni arakienda oka na niguo andu ingi aria tukoragwo na ringi office ni amuhirika wa Sara na niwe niki tondu gwakinya ni customer service ni matendagio kuruta wegega muno ukirarume tondu riu mundurume etio mai etio kine igua akihingika na tumaundu tu no tuorona tukionania haha muthuri ni oka kwirehe kugura akora muhirira wa Sara riu ndarenda kayoneke karamba ngeini muno na ti uru ukawirehe office we muthuri na ugiatiri by the way dinirie irita riri nie ndi muthuri no ne ndauga reke bangeini yes aya hekire kirorio waulize kama wana charge transfer ya title asha na ni ndacokera o ringi tukigweta bei citu tutichargeaga transfer na ni ndagweta uguo tondu ni twari na customer hindi yo twaruguragia Joy Garden ni mokire na makinjira gwi kundu kungi mathiaga magacoka magetio transfer fee na ni njokagira o ringi na ngauga bei iyo twakugwetera weta customer witu we don't charge any other amount bei iyo twagweta niyo nginya transfer fee inclusive namba yanyu ni 0704 000 333 Kiuria kia mwisho nigetha turekie na inywe Martin Kamau na Wanjiku wa Kariuki kuma Farmhold Ventures Limited ne kaundu ndiraiguire handu na kaundu gaka ndiraiguire ri ndiakaiguire Ruiru na ngiuria kiuria giki ndire na nongorerio ndi mundu nongoreirio no ndiraiguire ati kambuni imwe cia migunda mathia makoya mugunda wene makera mwene mugunda abe onyite mbeca nini tutinagia mugunda twarikia kwendia ri ni tugakurihe icio ciguru inywe mwe hau kana inywe mwamba kurikania na mwene fio mugicoka guka kwendia mugunda ngarani wega ni tondu wa kiuria kiu ithuĩ twĩ ta Farmhold Ventures Limited nĩ ũndũ wa mbere ũrĩa twĩkaga twagũra mũgũnda nĩ kũiriga ũkairiga na ũgekĩra beacon ũrĩa gũthia ũngĩkorwo andũ aingĩ arĩa maneagwo mũgũnda matarĩhĩte ũrĩa mekaga bwana Ngarana mwene akwĩra mũgũnda wakwa ndũkairige mũgũnda wakwa ndũkambe gwĩkĩra beacon twambe tũrĩkanie koguo kindu kia mbere uria muigithia batie gwika ni kwamba guthuthuria maundu mau no gathie ground kwi muthenya ona ti utuku nigetha uga confirm maundu mariku koguo Farmhold Ventures Limited ithuĩ tukwendagiria tugurite na nikio twakwira twagura twawiriga twandika nginya ritwa ritu hau ati oni tukuhe pin twakwira witware witware wone mũgũnda ũcio nĩ witũ na nigetha ugi-confirm maundu mau twakwira yes ndenda Wanjiku ututirihere agiko hena undu itana muria undu ngenda kwira mwiroreri ndagika imwe na umwira mwiroreri wa Inoro Kiroko twamucokeria ngatho ni gutwika agututhikiriria muthenya uyu wa muthi ni tukaga muno na tukamucokeria ngatho ni undu wa investors aria metikirite ku invest na Farmhold Ventures Limited
koguo broti icio twauga muthenya wa muthi hura namba ĩyo 0704 000333 utuke wa kwambia thabarĩ na ithuĩ na at the end of the day ni ugakenerera uhoro ucio na ni ukauga Farmhold Ventures Limited he handu mandeithirie. Thengio muno nginya ni andu aria turutithanagia wira na wa Farmhold Ventures Limited ni tumwendete ni undu wa kurutithania wira na ithuĩ wega na asante sana Inoro for welcoming us. Niguo karibuni sana. Wina undu Martin ai ni andu aitwa diaspora gogo kumera ni wega ni guthii na mbere na gutu support na riu andu me diaspora ni undu uria manatumira andu ao bia magatunyo thini wa website itu ya Farmhold Ventures Limited mundu acaguraga project no karihirwo website ine itu na koguo andu a diaspora ndugetigire ati anga gutumira mundu mbeca ambe agayanie imwe ugiuka ukore ona mugunda ti murihe turihaga direct through our website kanoga contact number yo itu ya 0704 00033 ugataririo rio kuhota kuriha direct utekuhuthira middleman tumufatara hindi ya turenda athie eke site visit nigetha go confirmire mugunda ucio ni mwega na kumania na hau tugatirithania kahora nigetha tukegira kana mundu wothe uria wi diaspora akegira na kanyamu na riu koguo gwera gukwira uke gwa Farmhold Ventures Limited nigetha tukunengererie project icio ciothe waigua tauga cia Kangundo Road cia kuria Makutano kuria Mwea kuria mwena wa Matu na ciothe twakwira ni freehold koguo nduri charge ukwanjia kurihio ni thirikari wi karibu muno kuria gwitu kaundu ka muico kindu gigwitwo investment ukiigithia gitiko kina cama muno no angiko ni urenda gugakenerera rucio he kindu twitaga delayed gratification ati tondu ndirenda iPhone 16 the latest ni kugenio muthi no korwo ndamba kwamba gutiga kugura thie njigirire ngure kanyamu ni ngahota kugura hindi wengi na ndina kanyamu kangi ni waikara maisha mega hindi thengio muno wali uhoro wa Mwea Florence atuma message ajira kama ugethiria andu acio ni arata akwa na nimendagia migunda ikinyaneire ikiro ciothe ni Florence kuma Mwea atuma message okure inywe atongoria kambuni ya Farmhold Ventures Limited. Thengio muno ketukinyie hau Martin Kamau na Wajiko wa Kariuki kuma kwa Farmhold Ventures Limited direct ya wigithia egokinya hau nigetha tuthie undu ucio ungi na ni Njoroge wa Githiji mena Jane Kiruthi moke nigetha matutare uhoro wigie kurikiria marakara undu mwe na uturo ni uhoro munene guku ni kwa Inoro TV na tugaga atia taguku kumago icokera itire taguku kumago Farmhold Ventures Limited guiding you to own. Asante, karibu sana. Looking for the perfect staycation that combines comfort, luxury, and captivating experiences? View Travel got you. Enjoy up to 30% discount to exotic destinations. Experience Nanyuki at the luxurious Sarova Mayan for only 9,500. Come soak up the calmness and relaxation of the Sarova Lion Hill in the Nakuru National Park for only 8,500 Kenya shillings. Get to relax at the magnificent courtyard at Sarova Woodland as you lazy away at the wonderful poolside for only 9,000 Kenya shillings. Experience the lakeside city through an extraordinary stay at Sarova Imperial Kisumu for only 6,000 Kenya shillings. Book with View Travel and make every moment of your stay a cherished memory of unforgettable experiences. Visit viewtravel.com and book your perfect staycation for discounted prices now. View Travel. Dream, explore, discover.